Muikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Aikari ya Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tondo ni alipe hoyake, ande ukaga kiungo
ya kwano toromie athani make ide kongwenyi ya muno kiwa isi othamaki wa Mũrungu urorumanya bothe upongueke jeru nariri mwero ikure okambure koira ya wega wake netwere Ngai atwere maitia maitu na toe ugetumenye uria wendaga na twethere kĩonia kĩa bũrũri witũ na tũgĩe na ũiguithanio na nyũmba ya Mũrungu. Sana etagwo engineer Kaigo amegwatanirwo na mundu gwitwo Ithaka wa Ndindiko na mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara aruru etagwo ihinda ria Ngai rirakinya ndeka 29 thutha wa 10 cia hwaini. Hello leo karibu sana tucocwe twe hamwe nginya cihande wega muda wa thaa 1 hwaini guku ceceni hakuhi nawe tariki 8 mweri wa Januari mwaka wa 2026 tugikunyita ũgeni nĩ wega gũkũhutĩria te ũmũthĩ o tũrĩa ũkoragwo arĩ mũtugo witũ nĩ mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo Health Thursday na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũrĩkorwo twĩ ngwatanĩro na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Kĩnuthia wa Njenga riuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center na nĩ tũgũkorwo twĩ ngwatanĩro nake nĩguo tũcokie ciũria ciaku cigana ona cihutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ na toguo wika tukorwo tukigĩa na ihinda rĩega ma rĩa kwarĩrĩria maũndũ matigaine mahutainie na mĩikarĩre ũndũ ũmwe na mĩrĩre mĩega. In the meantime, you are welcome. Leo hatutu 989 Hainoro KE hajugona irimu official nĩ gatagate ga kũrĩa ũgũkorwo ngĩtũkinyĩra hwainĩ ũmwega wa tariki 8 mũthenya wa Aramithi Health Thursday. Leo karibu sana ana gatagate ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩhe mweke twĩna mũndũ gwitũ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre ya mambura na makĩria moguo ndiũ kana kwanyu nĩ kũrĩ na kaũndũ kau togwitũ rĩu anga nĩ karaikaikania nĩ kũgĩte na arigitani aingĩ mũno a kĩndũ gĩgwĩtwo miti ni dawa kũgĩte na andũ aingĩ mũno marathondekana na mĩtĩ maraga kuonia anga mũtĩ ũyũ agakwĩra wĩtagwo wĩkaga ũnyuagĩrwo rĩrĩ rĩngĩ ũgekora atĩ nĩ ũnyuĩte mĩtukanio ya makĩria ma mĩtĩ 20 gũtarĩ ona ũmwe ũrahingia itanya rĩrĩa we uma narĩo ũgakĩona atĩ arigitani acio nĩ maingĩhĩte mũno. It is okay, however ngwĩciria kĩrĩra kĩa mĩtĩ no ũrigitani nĩ gĩkoragwo gĩgĩcenjanio kuma njiarwa imwe nginya njiarwa ingĩ nĩ generational na ningĩ nĩ gĩthomithanagio by of course word of mouth nĩ tondũ mũndũ mũirũ ti mũtugo wake ndahĩmbĩirie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kwandĩka kana document no rĩu ningĩ ndũngĩgĩũkĩra atĩ o wokĩra ũkoya kĩhĩri kĩa mĩtĩ ũkera andũ manyuanga mekũhonio kũ kaũndũ kau rĩrĩ rĩngĩ kaya gũtũrehera thĩna mũnene ma ũriumana na kĩndũ gĩgwĩtwo higo ũriumana na nda ũriumana na poisoning gatagate ka mathĩna ma mũhĩrĩga ta ũcio macio no mamwe gatagate ka mangĩ maingĩ
maria turikorwo tugikirira na tuhe mweke muingi munene ma wona mundu gwitwo ndagitari Kinothia wa Njenga aingira guku mitambo-ini. In the meantime, karibu sana ogwo tugikunyita ugeni tukuhutirie cia kindu gigwitwo My Mobi na back to school. Ni tondu angikorwo we wandikitwo wira ni thirikari ndukae gwitikira hindi ngikunyitwo ni stress cia kindu gigwitwo school fees ona kana hihi maundu mangi maingi maria mokaga na mweri uyu wa Januari uria kimera gikiurana nio Januari na riu tondu holiday ni thiete cinikirire mahinda maya ni mahinda mega ma kuriha rent, kuriha school fees, kuriha kindu gigwitwo uniform, makugura mabuku agatagate ka indo ingi nyingi iria turabatara na mwaka uyu mweru. Riganirwo ni maundu ma gukomba mbeca ugetera kiumia kigima kana hihi ugakomba andu magaiteka gukuheanira kirira kia uria uharite ukorwo gikombe imwe kwa imwe kuma kwa My Mobi. Hura thimu-ini yaku *531# *531# ukombe nginyagia ciringi 20 ukwamukira SMS code thini wa thimu yaku nigetha utuike ati ni uku approve kumenyeke hatari nganja ati we ni we urakorwo ukiihuria ngombo iyo utari na bata wa granta, utari na bata wa maratathi o mothe. Pay slips gatagate gato maundu tungi tuingi turia ki mutugo akombithania aingi makoragwo magibatara. Ani wega ukimenya ati gutiri mundu no mugacoka guthethure ni tondu mbeca ciaku ukariha awona tu amukira mushara wa mweri uri ugucoka urumirire na tikuriho ukariha ni kurengwo ukarengwo. Kuguo ni kuga ati gutiri na ihinda ria guthethurana gwitania kugucania agatagate gato maundu twa muhirigo ucio *531# utuike sorted ni My Mobi na uhuthirio tungata wa kindu gigwitwo My Mobi na toguo wika na utuike ati ni ukuriha mbeca icio thire waku mbere munene ya riria wamukirite mushara waku kuhitukira kiria gitagwo prepayment mutambo-ini wa M-Pesa. Na toguo wika ugikigwa uguo tiguo wega no weterere tu ikarengwo thire waku karengwo kuma thini wa payslip. Hura thimu-ini yaku *531# oriu wamukire ngombo cia kuma kwa My Mobi. Kwa My Mobi twakwira ni quick cash bila drama na twathigiriria gutariria hindi no twina back to school. Turakwira ati My Mobi ni back to school bila stress. Riu thaa ikumi hwaini hitukitie ndagika 35 wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Inyuciana cia cukuru mwarega kwimenyera ninywe mwihoko wa thutha wona ciari anyu meremo ninywe muthithu wao. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathie shua magithomo tondu toka no uthire na ugithiraga kama na hinya we muru witu atuika ndagitari kama na hinya ranjari witu tuike karani bengi kama na hinya mugai witu tuike mutwari wa ndege. Na totinge keiganira twake kana turimage akorwo nike agakai inywe murore
iguru rere tiga iria baba eno ne didi no akwa iromye karamu na ibuku Namana hinya weburu witu Atuika dagitari Namana hinya wejeri witu Tuika karani veki Namana hinya kukai witu Tuika mutuari wandege Asia ya nyuma turaga Imenyitetie mothiori Eya wakwate muthomeo Naguo jega matire Mutikana masonore Na wanake magimara Imeitaga mabeste Wanywa wagina thigara Nonywe dawa cia kurebia Akirika haravana Namana hinya weburu witu Atuika dagitari Namana hinya wejeri witu Tuike karani veki Namana hinya mukai witu Tuike mutuari wandege Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Na inye yetu wa sukuru Tondu muria ngoro uthu Kumia nyondo wetu horo Rukoneta wa gimara Imenya wigithomo ine Henderia muri sukuru Muheri mugitio Mwarimu ti murikagwo Akurutire haraya Nikabo mwathikagire Namana hinya weburu witu Atuika dagitari Namana hinya wejeri witu Tuike karani veki Namana hinya mukai witu Tuike mutuari wandege Rũrĩtagwo gĩthomo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Musaimo wa Njeri rwakinya ndagĩka 42 arĩcio ihĩtũkĩte rĩu thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe mwago mũnene ma tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Musaimo rwĩtagwo gĩthomo rwanguhĩrĩria o tu ndereti-inĩ nene ma ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hutainĩ na grade 10 placement nĩ tondũ ndereti ĩyo nĩyo ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa ũrĩa ũratũraga arĩ deputy president Rigathi wa Gachagua atĩ national schools iria cirĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ ciagĩrĩirwo kwamba kũhe mweke arutwo a gũkũ kĩrĩma-inĩ, which is of course a placement ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere
na of course nä kä nyitä thing'ama nä rathiä gä kararagio nä aciari na njä ra nene. One, nä tondå wa distance, atä mwana wa må ciari agatuä ka atä kwa må hiano arutwo kå rä a kä rä nyaga atwarwo kå rä a må ciari angäona nä kå raya ma in terms of kå geria gå kinyä ra mwana å cio gå thiä visiting, gatagatä gatå maå ndå tå ngä tå ingä. One, distance. Two, security, uhoro wigie ugitiri wa ciana, na no fact ngiria iraiguika igikarario muno ni aciari. 3, ni uhoro wigie condition ya thukuru ria mwana ucio etwo koguo tumite oguo condition. Ni gatagati ga tumaundu tungi tuingi turi aciari maratetia makoiga ati ona thengia wa mwana kugia iria ciretwo EE, exceeding expectation, probably 1 kana 2, kana na gwika wega makiria ni tondu cumulatively ni point ciracoka igatarwo, igathie itarito mwana ucio gatuike na point nyingi. However, gacoka koyo agatwarwo thukuru uria muciari arona tatari cukuru wagiriire kana uraringana na uria mwana wake ekite. Iyo ni 3-4. Ni pathway muciari akoiga atiriri pathway yo ri mwana wako etitwo thukuru uyu based on pathway iria we mwene athurite mwana ucio. Of course, through guidance ya muciari ucio thukuru nduramuroria na kou we eciragia kana kou mwana athurite. Icio ni gatagati ka maundu mangi maria maratetio ni aciari. Na riu of course uhoro wigie priority ati ni amagiriirwo gwitwo thukuru uriku. Of course, mathukuru maingi maria mari ma county schools joka na thi, a majority of them makirwo ni aciari matura-ini. Tauni ni ndirikanaga ni heagwo rugano rwati uria thukuru uria nienda mathukuru maingi maria thomeire both primary na high school uria makagwo ni aciari. My primary school ni njiguaga ati acoco gatagati ka andu angi aingi aria mari kuimera icio nio makaga mathukuru macio. Ugatuika ati athuri nio mabundi na watumia mari na tuondo mekiraga mahiga, tuondo magekira mahiga magakua magathi makirekagia raini-ini na arume magoka magekaga gatagati ga tumawira tungi turia tukihutainie na mwako wa thukuru. Eheri uguo magatuika nio makite financially ona gutuika matiakite na moko, mekite harambe cia matura-ini, harambe cia muingi na itanya ria gwaka social amenity iria iri thukuru icio. Gwiciria conversation yacio tinene ta ya national schools. Ni tondu national schools ona gutuika ni cikirugamite matura nyingi ni irugamite matura-ini maria mahutainie na njira imwe kwa imwe na kirima. It doesn't mean ati makirwo population ya kirima. That is far from the truth. Ona gutuika marugamite matura-ini maria mangitanio na aikari akuo magatuika ati ni andu akirima. It doesn't necessarily mean ati mathukuru mau makitwo ni tondu wa population iyo iku. Asha, in as much as probably one migunda imwe ni ya muingi, 2 amenities ingi ni ci mahuthiro mangi ma muingi ni maingirire kuhitukira miako ya mathukuru macio. It doesn't mean ati makitwo tu nigetha mahuthike ni arutwo a matura-ini macio. The genuine conversation iria agire gukorwo ho ni ati leke kugie na national schools nyingaingi thiini wa county o county ikorwo ina national schools ta 4 kana hihi 5 uguo o county. We would not be as worried ni kuria mwana arathie kana ni gukuhi kana ni kuraya. Ni tondu it is a national school is a national school. Kana national school we kuria ni Mangu kana ni Alliance kana ni Starehe kana ni ku no ungirora tariu national schools iria ci Kiambu gwika utegutara handu hangi. There are so many, ni nyingi muno and we would not want to sit back twikire kadi ya kabira
ati predominantly andu aria maikaraga hakuhi na national school iyo ri ni tondu kwina ingi nyingi cia Kakamega, kwina ingi cia Githumo, and still no ciroya ciana cia citari cia Kakamega theri, kana citiroya ciana ona cia Kakamega ni tondu selection ya national schools ikoragwo merit based ati murutwo ucio ri ekite ati akigeranio-ini giake nigetha athie thiini wa national school uyu. So the moment twakururia kandi ya NEA thukuru cio rugamite kwao ati thukuru ucio wi Embu kwa wa Karindi na national school tuge ati andu a Embu nio magirire gukorwo mari thukuru ucio. That conversation ya muhiriga ucio ni kuiguika iri njokaniriru muno na ni kuiguika tutarona no theri uria wagirire ni tondu a national school no kurugama tuirugamite a certain place. It doesn't mean it belongs to that community. Nikio ciitagwo national na no ni gukiri very local schools tariu thukuru we kuria Gakoromone Day High School kana secondary school kana thukuru we kuria gwitu wetagwo Kamerithu Secondary. You would not expect ati muruto no aume Githumo athia twarwo a place wo Kamerithu Secondary. Likelihood is rather minimal. Ani tondu cio ni cukuru very local no akou matura-ini, but national schools tariu kuria gwitu Limuru kuri Limuru Girls ni kuri Loreto ona icio ciari ni national schools na ocio ciari cie kou matura-ini ma Limuru. It doesn't mean ati isavaga arutwo a Limuru. In any case ti kaingi ungiona murutwo wa kou Limuru akiuma thukuru ucio. So tutivatie gukorwo tukiegemeria mwiciririe witu towards na kou, tutivatie kugucia kandi ya ukabira gwakinya ati ni national schools. Ogo ni mathukuru maitu ma matura-ini, we can say whatever that we want. Ni tondu ni wiona ciana ithiaga kwikia inukaga, koguo mwana ndangiki place so aumite Marsabit ainukage kuo hwaini wa thaa 11. In any case ko ona tutitinda tugithie kuria placement turokaga ciana uniform atitaga mahedi na ritwa githu ndarehe maitugua arietha thomere guku ugathi ugatonyia mwana ugetio 300 icio nicio cukuru iria tubataire gukorwo tukiaririria na kandi ya NEA maikaraga kou kana ni ya community ya thukuru ucio. But national schools, the only mistake that we did ni kwenda much of our schools iria twakite very locally she transition cituike national schools. Hau gweciria noho kandi cito ciagire kuria uria ciabatie ni tondu very local schools iria cire cia day, the moment ya transition ya tuika a national school, then it is no longer a community school. Ti thukuru wa matura hindi ingi riu ni ta national hospitals, ni ta Kenyatta ati andu a Nairobi moigi ati thibitari wa Kenyatta ukagwo ni andu a Nairobi makora kwira-ini makaruga raini ni tondu thibitari wa Kenyatta urugamite Nairobi na a Kiambu makoiga wa uria ungi naguo wa Kenyatta wa Rifaro makoiga ati naguo mundu wa Kiambu ndakanare raini kwina andu a Embu ni tondu na wa Embu ni magirirwo gwaka thibitari wao. That is the same argument. Kana andu a Eldoret moigi ati Moi thibitari wa Moi ati mundu aku Eldoret ndakanae kwara raini hindi ona emwe kwina andu mekumite Kiambu. That is the card. The moment issue indo cia muingi cia tuika national, they do not only serve community yo hau ewe thiurukiirie. Ni tondu in any case community icio cithiurukiirie ni ikoragwo ikienjoy maundu mangi mataenjoyagwo ni andu akunene wane. Barabara iria irahituka hau thukuru-ini ucio igakorwo ringi ni cia rami, ndunyo cia thukuru iria cirigiceirie thukuru ucio ikendia thukuru ucio waru.
na tumaundu twa muhiriga ucio but ohoro wigie priority kana mweke munene kuri aria marigiceirie those facilities. It is tikadi ingiria okure guothe ungikorwo nie personally ne ndurite ndimwitikia oguo ati aria magiriire kuheo mweke munene ni aria marigiceirie. Then I thought about it, ndioria ngoro yakwa actually nguragia alia thibitari wa Kenya atari ni tugukienda uthondeke andu a Kiambu na ni gukiri na andu a Nairobi arwaru na ni National Hospital na andu a Nairobi no makiuge nio makirugamagirira thibitari ucio na andu a Eldoret mauge andu aria matakiumite area cia Keses na Eldoret na kunako matiagire kwamba guthondekwo aku matari athondeke. It is the same conversation. National schools, not a national hospitals. It is merit based. That is the only conversation. Na haria twahiteirie ni kwenda muno thukuru citu iria cia maturaine iria cia batie citu serve at very local levels cituike national schools. The moment she transition ili oguo, then we lost our control, we lost the grip. The sooner we understand and accept, the better for us. Riu tunadekira itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini. Thaa 11 ya hwaini tugukorwo twina ndagitari witagwo Kiruthia wa Njenga ucio kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. Mwe kwa mwe nginya guku ceceni hakuhi nawe ni undu wa ndereti ya hwaini wa umuthi tugitanya gucokia ciuria ciaku nyingi. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatamayo ũgũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Kuigera ngoro thinyire we hinya muno kiuma atene watucemanagia meno ngimunyitanite Ngai na matangari ni thoni na njono na ndigigutiga uragia nijikia atia na no moru ujikanagia na niguo ngikwendire baby na ndigihota ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua nĩnyũmagĩrĩria maingĩ onjetereire gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona
na ikekarwo na maroro ngona kaba wikuhenanie kore uthiete ukandiga uragia nijike atia na no moru ojekanagia na niguo ngikwendire baby na ndingihota gugutiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu wewe ndetwe kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkĩrageria baby no magoke turithia ngoro nĩkarata kwa manjĩraga ndigane nawe ndokaremwo nĩũragia nĩnjĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu kai wa gĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho nĩũragia nĩnjĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno etagwo Jason mama rĩu rũkora rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa rwakinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twambe tũigue matemo tũgũcokereria na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga tũthiĩ na mbere na gũcũacũa twĩ hamwe niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ good evening Mogene Motare Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro athuri a kĩama kĩama mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũhũrana na njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩria imwana iria ciĩtiganĩirie ũnyui wa njohi athuri acio nĩ morĩtie atongoria metheme gũkungio ũteti mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi icio hamwe na ndawa cia kũrebia makiuga mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ haraganĩtio nĩ ũhũthĩri wa indo icio mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria
Raya thuri. Raya thuri. Rai rege. Ni athuri a kiama kia mandagureti ya muhuro matongoretio ni muikarari giti wao Harrison Waithaka makinyita mbaru bara ya kurwa na njohi nganani na ndawa cia kulevya makiuga ni ikinya ria bata ari kuhonokia mbeũ njithi aria marikite uhuthiri-ini wacio. Ndigwiciria he mundu wothe urarera kana mundu wina ciana iramwita guka unginyita njohi mbaru tondu njohi riu ni nyue muno ona ni hana andu tari kurogwo marogetwo nayo ciana kwanja muno ni maranyua uru muno tondu mwana wa miaka 20 aroneka tari muthuri wa miaka 60 kana 8 ndarenda wira ndarehota kwaria ndari undu arenda ona kuria matirenda kuria no kuringiririo mwana mugima anake kungithie na mbere uguo bururi ni ukuhuka tondu na matigea na atumia manyitite mbaru ikinya riri kuona ndagureti ya muhuro ni ihirwo na gikiro kinene makiuga mari muharine wa mbere wa kwariria mbeũ njithi aya na kumonia mwerekero uria wagiriire. Twari mugoyo wa njohi ni turona njohi ino na ndawa no ithiite ikaigira ona gutiri mwana wa kairitu kana wa kahi thiku ici tondu iru iranyuo ni andu othe aria magirio no kirora indo horo ucio turamahoya moyo horo ucio na matuitua oro rimwe torira munene wa bururi aratuire atwanjiririe na guku gwitu twambe tumieherie njohi haramu na ndawa icio cia haramu niguo tote kunyitirira ciana citu na rucio rwitu rutikae kuhuka. Mendekithitie muingi kunyitanira na honge cia ugitiri nigetha kuhukia ndawa ici makienda aciari hamwe na ruriri kuigiririka hari kurunga mitugo ya ciana ciao. Tugakihoya ati ona athuri haria hothe mari matuteithie gukinya ikinya rio thuri muthuri wira wake ni guthurania na angiko tutiguthurania kuonia ciana citu njira ni tukwaga bata witu wira uria munene twenaguo ni ucio na kuonia unduire witu nigetha ciana ikagia na rucio tondu na kirira turaheana ona anake itu turamahe kirira kia njohi uria magirwo gutiga njohi nigetha guku witu ndagureti tuikare tutare anyui a njohi. Andu ni hamucio wotuginotana Inoro FM kuma ndagureti ya muhuro kaunti ya Nairobi ni Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũrutĩte mĩgũnda ĩmwe ya Arua nĩguo ĩhũthĩke kũmerithia mĩngũrwa ya mĩtĩ. Na minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa augĩte maratanya kũmerithagia mĩngũrwa milioni 2 o thutha wa mĩeri 3 na mũthia wa mwaka magakorwo mamerithĩtie mĩngũrwa bilioni 1 nĩguo gũkinyĩria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa gũkũria mĩtĩ bilioni 15. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. CS wa maria matũrigicĩirie Deborah Barasa aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũrugũria mũgũnda wa kũmerithia mĩũngũrwa ya mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kinari Rari kũrĩa gũtanyĩtwo kũmerithio mĩũngũrwa 600,000 mwaka-inĩ ũyũ. Within the next 3 months to have and propagate the 2 million seedlings at a bare minimum 1 million, and we'll be assessing, evaluating, moving around to ensure that we have the capacity to meet our targets, but also identifying challenges and coming up with interventions that should be able to support us to meet this. Kũringana na Barasa, rũhonge rwa mĩtitũ KFS rũigĩte keheri ĩmwe ya mĩgũnda yao nĩguo kwanjĩrĩrio kwa natharĩ cia ũmerithia wa mĩtĩ kũrĩa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumberia mĩtĩ ĩno ũkũheo mĩeke ya mawĩra. Starting to ensure that we have the 600 million within the next 3 months before the rainy season, where there'll be a call by His Excellency the President for Kenyans to go and plant. Ikundi na arĩa marakũragia mĩtĩ ĩno na kwenderia andũ kĩũmbe na honge iria ikũragia mĩtĩ marahoya kũnyitĩrĩrwo na kwaga gũikio nja nĩguo onao matigwo makĩona ũboco wao harĩ ũkũria wa mĩũngũrwa ĩno mĩtitũ-inĩ ĩno. Ĩno mambĩrĩria kũhanda mĩtĩ yao na ithuĩ matũririkane nĩgetha na ithuĩ tũkona ũteithio tondũ tũtirĩ handũ hangĩ tũtemega ũteithio wa gwitũ. Benjamin Mbũrũkuria korwo project ĩno yoka gũkũ no ĩtwĩtĩkĩrie tũkorwo tũrĩ okuo gacemu karĩa tũngĩheo rĩu ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkũria mĩtĩ no tũigue tũcoketie ngatho mũno na tũkene mũno tondũ nĩ tũrĩiguaga tũraruta wĩra no tongoria mũnene. Kũringana na Barasa kũhandĩtwo mĩtĩ bilioni 1 kuma rĩrĩa kambĩini ĩno yanjĩrĩirie ya gũkinyanĩria mĩtĩ bilioni 5 ta ũrĩa kĩoneki kĩa president kĩendekithĩtie. So we have surpassed the 1 billion mark, but the bottleneck was the seedling production, and that is why in this year in the 300 forest stations with
tree nurseries, we want more than 2 million seedlings being produced. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kenare Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2 Health Thursday. Toge showa. Aikari agatamayo uguthie mutamayo ginya gitamayo gatondo o ginya metondo-ini othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Muciĩ wa tuginota. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumuciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Joki alie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Magarĩndĩ njũgũ na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana.
aikaria gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Evariti menyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
uthere wale mwana ucio watumire jalie gishaga na gishatiki yani ngamaruba gishaga baria fo mwaki wa darama ne oyo habari yafo nangisha tiki Osio MK waziro hey moto kubwa shwa oka wamo kali ulionya huru na vao kevalo moto kubwa mwakika ng'ombe nyewero itugitoe uria mararo mugatorekia ekore nekuru ekana mwarimu kabi menejo numabias kore akongo shwa getao exhaust wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. MK Thiro aroretagwo Loitoktok thabarĩ ya Loitoktok thaa 11 wiki hĩtũkie ndagĩka 21 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 21 ihĩtũkĩte. Karibu sana nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Shoa Shoa. Nĩtũtanyĩte mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnũthia wa Njenga ndagĩka yothe kuma rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra nake thĩinĩ wa ndereti ihutainie na ũgima wa mwĩrĩ. No mbere ĩno mũthenya wa ira nĩtwaina ũhoro rarĩ mũnene mũno ũhoro wa njamba ya kũrĩa gwĩtagwo Metumi ĩrĩa tũranagĩrĩria ndeto ciayo ĩrĩa hĩmbĩirie mũtĩ mũtungatĩri etagwo Jimmy na njamba ĩyo earlier today nĩtũcokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia atĩ nĩrĩkĩtie kũremererwo nĩ thabarĩ ya mathaa 80. No nĩkũra andũ nĩmarablame andũ angĩ makiugaga nĩo maracũngĩrĩirie mũndũ akĩbreak rekondi ya thĩ. He kaũndũ akoragwo positionĩte, akoragwo akĩbehave na nĩakoragwo akĩrutanĩria mũno kũreserve energy yake ndakae kũmĩitĩrĩra rũĩ. Koguo mũndũ akĩbreak rekondi ya thĩ especially rĩrĩa abatara reserve energy yake ya mwĩrĩ. Of course ndũngĩthiĩ harĩ we wambĩrĩrie kũmũhũnga mahũri ahĩmbĩirie mũtĩ ũmũrie waciarĩirwo kũ, tuhe rũgano rwaku. At that time maita maingĩ agĩrĩirwo akorwo akirĩte na ndakae gũthĩnio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũratuĩka atĩ mũini ũmwe wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ niwe ũrathire arambĩrĩria kũinithia njambe ambĩrĩria kũinithia njambe hĩndĩ ĩyo nĩ hĩmbĩirie mũtĩ akaigĩrĩ kaigĩrĩra gĩbungo kĩmwe magacoka makaina korasi me ngwatanĩro.
but he really tried. No, in future angiakorwo akigeria gubunja rekodi ingi twamuthaitha tigathie kumuhunga mahuri na kumuinithia nyimbo cia wana hau ati ebuzunguka. Nĩ tondũ kugeria kuvunja rekodi especially rahutania na kindu gigwitwo kwaga kuria, kwaga gwika maundu maria kimutugo mundu ekaga, kugeria kuvunja rekodi teyo. Mundu ndukanae kurugama hau, wambiririe kumuinithia nyimbo, ati wambiririe ningi kumuhunga mahuri, muragi kwao ni aigana, maundu ta mau mati ma bata, akigeria gubunja record na muini uri urainithirie njamba iyo, mundu ucio athire kuinithia njamba iyo ni arehirie muno na tariu umenye kugeria gubunja record ta icio guko kuhana tari kuhibernate, koguo much of the body activities igatuika ati ni irugamite. No riu kumwira ati hebuzunguka agathiuruka muti uguo na ni auhimbiirie ni kumu misguide muno. Atuika ati akigutha kindu mathaa 72 abire arahana ni kurira kuratuga no aragithie agutha mathaa 79 arahurwo ni hinya totally. Riu mundu uria urahitithirie mutungatiri Jimmy ni atuhitiirie muno ni tondu tugutigitie kanyamu kanini muno nigetha twamukire ngerenwa. No in future, but all in all he did very well, na no twende uguo aroigaga na kuo guthie thirikari ideclare murimu wa cancer ta king'uki kuri bururi, na to guku Kenya ni mabururi maingi ma especially mabururi ma andu airu, tondu na ithuĩ one ni turahuthira indo nyingi muno cihutainie na mitukanio ya chemical, indo cia processetwo dawa ona iria ngiria mabururi mangi tukahuthira guku gwitu. Therefore twina maundu maingi muno, but long before ona to declare ati ni thina kuri bururi kana king'uki kuri bururi, if we would start at a very personal level, ogowe muthuri mwene mucie twana twaku na mutumia waku utige kumahe indo icio processed muno, tume hau ogowe mutumia mwathie na kana gaku nduka-ini utiga ukagurira indo icio ci processetwo muno na toguo wika thirikari nayo igirie indo icio especially farm inputs iria cikoragwo ciregetwo mabururi mangi kuhuthika guku Kenya. Ani gatagati gato maundu tungi tuingi tungika ta bururi long before to declare disaster. But all in all, congratulations kwi mundu gwitwo Jimmy, ni ndirehoka ati riu ni arikitie kwigua na ni arakigua wega mwiri ona gutuika ati itanya riake ria kugutha mathaa 40 amahitirie na ithaa rimwe githi o ithaa rimwe ruti nene. In future ni akeharirio ndungi na ndakanare kwakuhiririo ni aini acio maramuinithia anyitete muti ucio niguo ndu wake. Naguo ndu wa gatatu ngurute hau na njira ĩmwe kwa ĩmwe tondu icio ciuma by the way no mwini ucio ni ehitie muno, ni ehitie piu na aririo erwo ati ni uraheirie kamite na njira nene. Nonetheless Kenya begweherie ndeto-ini icio ciothe na bekunengererie ndeto ingi cia kindu gigwitwo boy child. Hena mundu uranjirire muthenya wa ira twarikia kumira guku mihango yoro muthenya twina George aranjira ati we agatiga kugia twana agia kahii, and it got me thinking uhoro wigie gutiga kugia twana agia kahii
ndiamuria niki kahi ndiamuria atiriri athie ndiyuria atiri na ngoro yakwa tuhi turia twakoragwo twina bata muno miaka-ini ya tene twabataranagia muno ni undu wa ruru one tuthie ruru na 2 turangire mucie na 3 tuthie tugatahe indo ciene hindo riu icio ni raids ni wici tu ni tuo tuhi turia twari bata muno one kahika ugathie gakaiye indo ogone mburi cirathi kuiywo kundu kungi kana itura ringi kahika ugakoima gagathie na aria angi gagoka na mburi kana ng'ombe 2 kwagia bara kahika ugakarwirira itura kana ruriri rwao kana gakarwirira mucie wao 3 mahiu maria meku mucie gakaumagiria gagathie ruru kuguo kiu nikio kiaria ngabata munene wa kugia twana tuu tutukanu umuthi uyu it is not as important na ndungitinda ati ugithinia ngoro yaku ati kana wina tuiritu kana wina tuhi ati nie gatiga kugia twana haria ngagira wanjiro maitu kungu wanjiro maitu tuiritu tuu twari na bata ucio matuko maria ni tondu ni twakuranagio na mburi 99 kana whatever thuguri-ini twandagika ino ona turahika na tutiuge so irrespective of the gender atwara turi ongigia na ndungitinda urumiriire o kaundu kamwe ati nginya hari ukagia kana ka gender different ni tondu bata ucio ru no ahuire gutire hindi tugatuika ati ni kurarwo ni tuhi tukirwa handu-ini ha itura kana handu-ini ha muhiriga kana handu-ini haki gutire hindi gugatuika ati riu tuhi ni turarekererio tuthie tukaiye ng'ombe tuke nacio itura riri. It will not happen. Matuko ma mburi me iria ciathiaga na maguru igithi kugura tuiritu mutugo ucio hihi utangikariuka kwa ihinda riri ndiona atari guo wiku njigua atari gutarwo itaragwo against thogora wa mburi thiini wa matunyu kana mathoko so tutikae gutahwo ni maundu ma uria kwanekwo miaka mingi mithiru na itanya riu umuthi uritire ho. It is le haria hekiragwo eni na / na e not applicable. Thaa 11 hitukitie ndagika 30 guku ceceni hakuhi nawe thino ndagika ta 2 uguo iroka tugukorwo twina ndagitari Kinuthia wa Njenga wa kuma kuria gwitagwo St Peter and Anne Medical Center. No mbere no guku ni ceceni hakuhi nawe. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mugambo wa ceceni hakuhĩ nawe. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menywo maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtundu-inĩ othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka.
gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Rĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Ndagĩtarĩ, Happy New Year. Happy New Year. Ndũkĩrĩ ho? Niĩ ndĩrĩ ho we ũrĩ o kuo wega? Na thayũ mũingĩ. Ngakena nĩ gũkuona mwaka mwerũ. Kĩndũ nĩ nakĩo mwaka ũyũ nĩ gĩkeno tondũ nĩ twagomana maitho kwa maitho. Ona niĩ ngakena mũno. Tũtiĩrĩgaine twĩrĩgaine mwaka ũngĩ ũrĩa mũkũrũ, mwaka ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, no ũyũ ndũranjia ũru, ũyũ ndwambĩtie ũru nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ tũkĩria Mwathani anenehe. Amen. Rĩu rĩ ndakena nĩ gũkuona, na niĩ ndakena mũno. Thigũkũ nĩ warĩ wega? Thigũkũ ndarũmarũma, ndamĩrũmagĩra kũrĩa matũra-inĩ nini ngĩrĩra kũrĩa Naikuru, nakĩo gĩcunjĩ gĩa kerĩ ngĩrĩra kũrĩa Limuru. Koguo generally nĩ atĩ ndirakĩrĩ na handũ atĩ hena gathĩna ona kanini. Aca nĩ kũrũmarũma. We no kwĩrorera andũ rĩu kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Kwerwo atĩ andũ nĩ ega. Kũu nĩ kwega, andũ matirĩ na ũru, andũ mangeithi nyingĩ mũno, na nĩ maragĩkiuga thigũkũ yaku tondũ rĩte rĩ ndĩkĩrĩ o hau o kũrĩa thĩinĩ na ti cindano ĩkorwo nĩ gũthimwo. Ndanye thigũkũ ngathimwo o kaina mani. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ thigũkũ ĩkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ mũthuri koma harĩa na mũrango hingo njĩkĩrwo iria ciĩtagwo local anesthesia. Ĩyo kwanja ĩngĩkorwo ĩ njega mũno. Ĩyo nĩ njega rĩu tũngũturwo tũkĩarangagio hau na gĩcoka kuma hau na ndũkorwo ũkĩmenya. Rĩu rĩ, karibu sana nĩ twarĩa thigũkũ wega. Na Ngai nĩ mwega. No rĩrĩ gacagaca-inĩ cia kũrĩa thigũkũ na tũtanaingĩra ũriku-inĩ wa maũndũ marĩa me mbere, tondũ ũmũthĩ nĩ ngwĩrĩte mũthikĩrĩria ciũria ciake nĩ tũkũmũcokeria. Tũtanaingĩra ũriku-inĩ ũcio rĩ, gacagaca-inĩ cia kũrĩa thigũkũ niĩ nĩ ndĩragegirio nĩ kaũndũ kamwe gatĩrĩrĩ, nĩ tũdevelopete ga tendency itoĩ kana nĩ koru kana nĩ kega ga gwĩkĩra indo thĩinĩ wa irio, indo ta kĩ? Na nĩ mĩhĩrĩga ya mahuti. Ĩmwe nĩ kũnunga tuge ta ihuti ta rĩrĩa rĩtagwo rosemary. Rĩu nĩ ndĩrarĩ observe na extensively thĩinĩ wa gĩtoero. Ndathira gũkũ ngaigua rosemary, ndarora gũkũ kũngĩ ningĩ rosemary ekuo, ngarigwo atĩrĩrĩ, ka rosemary aramenyeka kũndũ guothe. Ahianĩte watermelon. Watermelon nake eiruga-inĩ rĩothe mathiko hiki ũgoni. Rĩu rĩ, that is one rosemary. Na tu rĩ, rĩngĩ wakundaga thubu rĩ ũguo handũ iruga-inĩ rĩ, especially rĩrĩa mĩciĩ rĩ, ũkaigua camo hihi ũkũigua probably wigue kahana gacawa ũguo, rĩngĩ wigue kangĩrũra rĩngĩ ũguo, na mũkĩnyua thubu rĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũkũrugaga rĩ nĩ araruta ũguo makoro thubu-inĩ. Ena huku iria cia nyama areka ũguo kauma na ikoro rĩa mũtĩ ũguo na ariga akarĩkĩra kajagi-inĩ. Nwanyita it hit my mind especially hĩndĩ matuko macio ndĩrathiĩte hĩndĩ ndarĩ Naikuru, nĩ tondũ andũ arugi acio nĩ moĩ nĩ tũgũthiĩ tũrĩ ageni. Very true. No tũtiarĩ na brief ya kĩndũ kĩrĩkĩra mahĩndĩ ma mbũri na mũtwe, ona mũtirori ũhoro wa mĩtĩ ĩno bana nĩ gũtuo mũno irimo gũthwo njagi ya thubu wĩna mĩtĩ na rosemary. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ,
Uguo nĩ kuga atĩa harĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa tũreka tũmaũndũ tũu? Very good question. Na ndona nĩ ũrarĩ observant na thigũkũ nĩ warĩ wega. Thigũkũ nĩ twarĩa. Thubu tũtingiuga tũtinyuĩte mahuti. Tingia mũtũngi mũgima wa thubu. Ndiagĩte mũtũngi na kĩnuthu kĩgima kĩa mĩtĩ. Ĩkũranĩte itanamenya na marĩtwa. No Ngai nĩ mwega. So nĩ kĩũria kĩa mũno. Na by the way rĩ, he my cousin wĩtagwo Kĩgoa Kĩnyanjui kana ithe wa Esther. Nĩ nyambe tũmere pole. Nĩ matigĩtwo nĩ mũthuri ũretwo Nelson Macharia Manase. Pole. Kuma kũrĩa Gĩtumbĩ Kĩgumo sub county Murang'a county. Na mũthuri ũcio nĩ akahurũkio kanitha-inĩ wa St Paul harĩa Gatumbi church ACK na mathiko magagĩkorwo gwake Gĩthiro Gatumbi village. Mũthuri ũcio rĩ nĩ mũthuri nĩ my cousin nĩ baba ona baba rĩ nĩ ithe ũmwe na nĩ mũthuri ũkoragwo mũthuri very supportive na mũtumia wake tumere pole sana. Njuge atĩrĩrĩ kĩũria kĩu gĩaku rĩ nĩ kĩega mũno na nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera. Tene tutanoka na ũhoro wa ndawa rĩ ndawa ciarĩ mĩtĩ icio wonaga habo kana nĩyo twĩtaga wega ndiendete kũhũthĩra rĩtwa rĩu mũno tumĩtaga alternative medicine rĩu. Alternative medicine rĩ nĩyo mĩtĩ ĩrĩa yahũthagĩrwo tene na nĩyo ya replaceirwo na the conventional medicine ĩno ya ndawa kũingĩra thibitarĩ gũthĩnjwo ĩno nginya kũgonio tene andũ maheagwo njohi nĩguo magone magĩe blackout mathĩnjwo. So ona tene andũ mathĩnjagwo matagonetio. So maũndũ maya mokĩte macenjetie. Now what means ona ndawa ici nyingĩ ũrona rĩ cikorwo ciumĩte mĩtĩ ĩno na Africa na Asia nĩkuo kwĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno ĩrĩa yanaruta ndawa. Ona chlorine ici cia mĩiri ĩno wonaga ici cia ũhoro wa mũthiori and all that. Now the problem ĩrĩa tũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ matimenyaga atĩ ndawa ici imwe tũraheo rĩ most likely ciĩna chemical compound imwe na habo icio ciĩ hau. Na nĩkĩo we wĩ mũndũ wĩna igongona mbere ya wĩkĩre spices icio mbere ya wĩkĩre mĩtĩ ĩyo atĩ thubu ĩyo wĩkĩre indo icio rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyithia andũ aku arĩa mararĩ iruga. Tarĩ mũndũ wĩ cukari mũndũ wĩ pressure mũndũ ũranyua ndawa ingĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũheo mĩtĩ ĩyo unless ni hihi nĩ akĩrĩ na ũgĩ wa mĩtĩ ĩno kana ndagĩtarĩ wake or something like that. To wahota kũhe mũndũ mĩtĩ ĩthiĩ ĩtukane na ndawa ciake cia pressure ũkore mũndũ ũcio nginya nĩ agĩtwara ngari nĩ aringĩkire to pressure nĩ ĩgũire na kĩũndũ ta kĩu kana mĩtĩ tarĩ ũkore ĩngĩ nĩ gũthiĩ gũithie cukari na ti atĩ tondũ ĩna insulin no rĩmwe nĩ ĩkoragwo na molecule irahiana na kĩndũ ta cukari. Mũndũ barabara cukari wake ũthiĩ thĩ na mũndũ ndamenyaga ũgĩthiĩ thĩ ukore mũndũ nĩ akosa accident na nĩ akuoya nĩ kũinũkaga. So what I say nĩ atĩ timete ati all those herbals na spices icio ri ti ati tukuga itikanahũthĩrwo no menyithia andũ aku akorwo nĩ ndũrakĩmenya andũ aku mena mathĩna ri ũkĩruga mũcere o handũ ha gwĩkĩra rose icio ri ũmwe ruga ũrĩ no mũtarĩ wĩre mũndũ ũyũ ndũrĩ no ũyũ nĩ ũrĩ. Kwa mũndũ agĩthiĩ kũrũma ũrĩa ũrĩ rĩ okay thubu rĩ he kũndũ thiaga ũgakora thubu wĩ kando na mĩtĩ ĩno ĩ kando. So o mũndũ erwo ĩrĩa nĩ mĩtĩ wĩkĩrĩre ũkahũrithania nawe wĩ mwene we wĩ mũrimũ kana wĩ kũndũ nĩ ũgũkĩmenya rĩ ũmenyerere mĩtĩ ĩyo yahota kũ interact na mĩtĩ ĩyo ndĩrĩ ũtiganu na iria igua mũndũ athiĩ akaheo herbal medicine akaheo kabũyũ ka mĩtĩ ĩte nĩ ndawa na most kaingĩ ti kũhonia honagia most of these ni supplements na no kĩrĩa ĩkaga rĩ no interact rĩu rĩ hakiri ũgwati mũndũ nĩ anyua ndawa cia pressure na cia cukari mũndũ ũyũ rĩ nĩ aheo mĩtĩ ĩyo na tutiwe nĩ ĩrĩkũ tondũ ona ĩmwe ndĩkoragwo ĩkĩmenyeka ona yũĩyo nĩ mũndũ ũmwe tu. Very true. Na kwanja nyambe njuge okorwo harĩ andũ magĩkĩte wega nĩ Google rĩ ũngĩthiĩ ũhũre mbica ya mũtĩ na kamera thimũ-inĩ yaku ici smartphone rĩ nĩ kuoya mũtĩ ũcio wĩtagwo na nĩ ũrĩ this. So it's good mũndũ ambe kũmenya nĩkĩ aragĩka atĩa karenda kũhũthĩra. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ acoke nyingĩ nĩ anyua njohi
na njohi ici aranyua kaingĩ iria iranyuo weekend thikũ ici ndĩronire rĩrĩa ndarĩ gũkĩgeithia maitũ mũgũrĩ na gũkũ Gatũndũ rĩ nĩ mũratina nĩ mĩaki ona mbia rĩu gĩkĩ atĩa ini nĩrĩo rĩhũthagĩra nĩrĩo kĩndũ gĩothe kĩaingĩra kanua no nginya kĩrĩgerera ini wende kana ndwende nĩ njohi nĩ irio nĩ kĩ no nginya kĩrĩgerera ini to ini rĩ wĩra burini ũngĩrora functions ya ini rĩ nĩ makĩria 500 na kĩndũ wĩra ũrĩa ini rĩrutaga na angĩkorwo mũndũ nĩ anyuaga ndawa cia pressure kana akinyua cia cukari rĩ nĩ aheo njohi nĩ aheo mĩtĩ ĩno rĩ ini rĩ kwamba gũtiga kũruta wĩra wa ndawa ciake rĩa mbere thiĩ rĩgatharĩkĩre njohi na mĩtĩ ĩno ĩngĩ ici ingĩ cioka ũkore mũndũ arainũkire gĩcagi aragĩa stroke to pressure nĩ ĩrambatĩrire. That's why we have to be very careful. Hey, au nĩ hoka wega no watarĩria wega tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ kaũndũ kau ngoro-inĩ yakwa ndaiguire karĩ kĩrĩa gagĩbatara attention nyingaingĩ. But you are very observant ndieciririe nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twetana maruga which is very good which is very generous ĩto ti andũ aingĩ metanaga maruga andũ acio maroka nĩ ũbataire ũkorwo ukima consider very true horo wĩgiĩ kĩrĩa ũgũcoka ũmahe kĩrĩa ingĩhe arugi A+ rĩ nĩ biribiri biribiri magĩthondeka kachumbari wa biribiri ũkĩigagwo kando na ũrĩa ũtarĩ ũkaigua mwena ũyũ ũngĩ tũtigĩkie ũguo harĩ indo ici ingĩ iranjia gwĩkĩrwo imwe ndũĩ value yacio kana irĩ nutritional value kana ũkũrũra kana ũkũrũra ũrũrũ maita maingĩ nĩ maasociataga ũrũrũ na ndawa ndiuga tondũ wa gũkĩmenyera ndawa ici cia thibitarĩ to nĩ irĩ nĩ ndũrũ ũkana atĩrĩ mũndũ o mũtĩ tondũ warora agekĩra thubu-inĩ ndakundire thubu ũngĩ ngĩigua hau no hũrũke na kaũndũ kangĩ ndĩronire na ndiũĩ na nĩ ngũcaria kũrora rĩ andũ kũrĩa kũnyua maĩ ma nyongo ndiramenya by the way kanyongo rĩ ndĩronia ũndũ karamerio ona hau kameririo ngĩonaga nyongo yarutwo rĩ ĩkamba ĩgacurio na kamũtĩ ona kamũtĩ ĩgaikara o hau mũrigo ũgathĩnjwo aya by the way ndagĩtarĩ no maguta ma mũting'oe rĩu nĩ maũndũ marĩa rĩu nderogera kũu maguta ma mũting'oe rĩ mũndũ ũcio akarengaga atũ kanini marĩa methĩ agacoka akoya kanyongo karĩa agakameria cua agacoka agakaria tũguta na nĩ methĩ puru agakaria na mwakameria icio nĩ ndũ andũ nĩ atĩ ũguo imwe nĩ ng'ano cia marimũ imwe niĩ ndiũĩ tondũ what I know nyongo ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ nyongo rĩ the bile ĩrĩa ĩho rĩ ĩhũthagĩrwo tu kũ break down maguta okay that's the only nutritional value ĩrĩa ngĩkiuga hihi wona ya break down rĩ na actually ũngĩrora nyongo na nkĩo twĩraga mũndũ ahũrwo ultrasound ahũrwo CT kana MRI nĩ tũmakanagia kũrĩa mbere ya kũhũrwo mbica tondũ warĩa rĩ nyongo after 30 minutes rĩ no nginya ĩitĩrĩre baro ĩyo ũrũrũ ũcio nĩguo ahote gũteithĩrĩria maguta gũthĩa so ici ingĩ kwanja ng'ano imwe ndaheagwo tũikarĩte hau ũkaigua cia nyongo rĩ no ndũngĩkĩaria we no gũkĩrorera na gũgĩthikĩrĩria na gũthoma I don't know we need to do mbere ya maũndũ maya tũreka rĩ at this day and age tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ matarĩ evidence based matarĩ na mũthingi wa wĩira atĩ wĩira ũyũ nĩguo na nĩkĩ from a reliable source atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha rĩu tũcoke tũthiĩ he mũthikĩrĩria ndĩrĩ o hau mĩtĩ-inĩ niĩ ndiũĩ kana no niĩ kana nĩguo kũrĩ ona matũũra-inĩ mangĩ no nĩ kũrĩ na mũikaikanio kĩmera gĩkĩ wa athondekania mĩtĩ na o mũndũ na nĩ mareta tũmarĩtwa scientific twa mĩtĩ ũkaigua ũyũ wĩtagwo koraira akakĩ ũnaguo wĩtagwo kekĩ akandũ ũyũ wa wĩka ũũ na ũkũhũrana nganakĩ atĩrĩrĩ tũkũrora njĩra ĩrĩkũ tondũ no tũrĩ andũ ningĩ tũrũmĩrĩre njĩra tondũ I highly doubt kana mũndũ nĩ abataire anyue athiĩ thibitarĩ aheo ndawa karũndo acoke oke aneo gĩbũyũ kĩa maĩ ma mĩtĩ tũkũrora njĩra ĩrĩkũ biũ he kĩndũ respectete rĩu kĩmera gĩkĩ nĩ aingĩ mũno acio mena mĩtĩ ĩyo na he kĩndũ respectete tondũ ũngĩrora university kũndũ ona ta US kana ona gũkũ rĩ nĩ ũkoraga nyamũ ĩyo tũreta alternative medicine harĩa research ya university ta tũreta Nairobi yĩkoka ĩkacaria na ĩkoya andũ arĩa megũthomera ũhoro ũcio
niguo mahote to ni tuĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩ value actually ona ũngĩrora kũndũ kũingĩ rĩ ta Oregon State rĩ ndũngĩrenga mũtĩ ũtarĩ na marũa ma thirikari niguo mambe marore mũtĩ ũcio na warenga nĩ ũkũ replace wo niguo matigate mĩtĩ ĩrĩa indigenous ĩrĩa ĩ value so nĩ kũrĩ but njũragia andũ aitũ atĩrĩrĩ I always take an example ya maitũ mũgũre ng'ombe yake ndĩrĩ yathondekwo nĩ mũndũ wa itũra ĩgĩragĩrwo vet rĩu makaga rĩngĩ ũgatũngana na mũndũ angĩkorwo nĩ arakĩendia alternative medicine rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwĩra nĩ ũrĩkũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkuonia literature yake yaguo na ũrĩmbwo Njuguna ndũkanamerie ndawa ĩtarĩ na label na ĩtarĩ na package na ĩtarĩ ya ndawa ĩreka ũrĩa atĩa na ndũkanatukanie herbal kana alternative medicine na medicine ĩno ya kawaida no conventional nyamũ icio no nginya ikorwa so niĩ kĩrĩngĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ whether wathiĩ thibitarĩ ta Kenyatta kana conventional area gĩkĩrĩire KMPDC rĩ kana wathiĩ no herbal rĩ be careful na we trust ũmenye rĩrĩa dawa nĩ thumu controlled kana nĩ dawa prescription kana nĩ dawa cia herbs nĩ thumu controlled poison na kĩo iguaga arĩa makontrolaga dawa ici ti andũ a medicine nĩ andũ a metal control poison board poison nĩ dawa icio na ũngĩcinyua ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ nĩ igũkũrũnda nao nĩo makontrolaga poison ici thumu ũyũ kũrekereria atĩa no ti thumu mũru nĩ thumu mwega I give you an example nĩwe he dawa ĩho twanyuaga na rĩu nĩ ĩroka replace ĩtwo yetagwo warfarin kana coumadin ũkaigua mũndũ nĩ agĩa na kuroti mahũri kana kũgũrũ kana mwĩrĩ he dawa twamaheaga na dawa ĩyo yaheagwo o mũthenya na twacaka nyamũ ĩtagwo international normalization ratio so nyamũ ĩno rĩ ndĩrĩ ũtiganu na ĩrĩa tũheaga rat ĩni rat rĩ wahe mbĩa ikuaga nĩ kũ bleed na kũu thĩiniĩ ikuira thakame kũu thĩiniĩ igakua so dawa ĩno kĩrĩa yekaga rĩ twanyua rĩ nĩ gũthiĩ na kũu yuri twekie thakame no rĩu ithuĩ tũtihiana mbĩa ithuĩ nĩ twamĩcontrolaga na INR international normalization ratio rabu ĩrĩa twacekaga ĩrĩa yarĩ normal ya mũndũ ũtaranyua agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ less than 2 mũndũ ũranyua agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ 2 to 3 range so dawa ici nĩ thumu let's be very careful nĩ dawa ĩrĩkũ ũrekĩra kanua na dawa ĩno ũrekĩra kanua rĩ ĩrĩa niĩ njugaga rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ina package na thĩiniĩ o kapaketi karĩa gothe ũkenderio yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na molecule ya dawa icio nyamũ ũrĩa structure hiana nyamũ twĩtaga pharmacokinetics nyamũ twĩtaga side effect contraindication gakorwo ge karatathi na gathiaga gĩthũngũ na ingĩ nĩ ũkona gathiĩ gĩithĩramu nĩ ũkona gathiĩ gĩthweri nĩ ũkona gathiĩ nyamũ nyingĩ kũringana na kũrĩa gathondekeirwo ta ya Pakistan ĩgũka Islamic na gĩthũngũ ya India the same no wathiĩ ya Europe wata kwa French kana na gĩthũngũ we need to be very careful nĩ weka wega hau nĩ kũgweta ũguo ndagĩtarĩ nĩ tondũ nĩ ndĩronete atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũcuhĩrĩire igoto ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩnyuĩre na mĩhũthĩrĩre ya mĩthaiga you are very right na tũtikũhũra mwena either ũguo but tũkũhũra decision ĩrĩa mũtũthikĩrĩria areka ona ũguo it has to be educated decision atĩ nĩ ũramenya ũgĩko we are on it all by yourself ũgima wa mwĩrĩ nĩ personal na rĩu ũru wao mekaga ũguo mathi manyua dawa ici rĩ matikwĩraga mũndũ we cukari athire akĩnyua supplements kana herbal ndakwĩraga no rĩu gũrĩtuĩka mahĩtia nĩwe kana agoka gwa kĩnuthi akona dawa ici ndaheo ndiraigua wega handũ hacoke rĩ athiaga kũu akaiga ici kando rĩu ũgĩthiĩ mũndũ ũyũ rĩ ona thĩna wake mũno ti mũrimũ ũrĩa ũramũrĩa nĩ nginya mũtwĩtaga polypharmacia nkuga dawa nĩ nyingĩ mwĩrĩ-inĩ nginya mwĩrĩ nĩ ũrigirwo kũrora nako nĩ kũmbanĩrwo mwĩrĩ nĩ mũmbanĩre nĩ dawa nĩ ũhoro mũnene ma nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩhutaine na ũgima wa mwĩrĩ ciũria ciaku nĩ tũgũcokia iria ciothe ũkwandĩka ha 22989 nĩ ngũkorwo ngĩkũrĩria ciũria ciaku kũrĩ ndagĩtarĩ wona waciandĩka hau na niĩ wĩra ũrĩa ngũkorwo naguo mũnene nĩ kũria kĩũria kĩu gĩaku
nigetha tutigirire ati ni wa mukira githomo no ningi tweka undu kamwe tutukwiraga andu ina gitumi ona kimwe gia kuria kiuria ndagitari ungikinya ndugucoka uthi ugathondekwo no nginya uthi thondekwo gutekumakania wiha hari uri thi hau hakuhi as long as is a credible hospital thi hau thi thibitari iyo uthondekwo nigetha kiuria giaku ndugake gugiitirira niguo igite togwa bas the festive season nirikitie kunyita thinga na riu uguo turorete kumitiriha tukimitiriha njorua nyingi aria makoragwo makimenya uhoro wigie thabari cia gukuhe na kuraya makoragwo makibanga magathi thabari ciao tariu uguo kurikitie kuhwererekera muikaikanio ni undu wa gitumi kiu turakwira Jazz Ndege twende Costo uguo ni kuga ati View Travel ni mari na package ya guguteithiriria ukorwo kiuma guku Nairobi kana hari hangi hothe ungikorwo utwarwo nginya gicua-ini wakinya gicua-ini niwe gutua itua ria kana uguthi mwena wa Diani kana ukigwa kwenda guthii kuria gwitwa Malindi kana kwenda guikara Mombasa town kana hari hangi hothe ungiigua ona kana ni kuria gwitwa Bombo Lulu ona kana Mutwapa anduri handu na hamwe utangithie kuringana na bata uria ugutwarite kuria Mombasa ona wakinya kuo ni ugubangirwo reservation ni ugubangirwo kindu gigwitwo bookings na toguo wika ona nginyagia hari ugukorwo giikara na kire ugukorwo kihuthira mothe megukorwo maroretwo ni View Travel akihure thimu kana wandike SMS ona kana WhatsApp kuhitukira 0703 254 0703 254 254 hindi ugukorwo wina mweke mwega wa kwaraniria na ataramu mohigireire ma uhoro wigi thabari View Travel moments that matter memories that last Riu thini wa ndaika ithathatu iria itigaire mbere ya thinacara hwaini twambe twambiririe kwaruka ciuria ciaku na tukurutia o makinya maigana ona ta meri kana matatu na thutha nigetha tuthie tucokeirio ciuria ciaku ni mundu gwitwo ndagitari atiri ndagitari yes na miaka 50 na ni ngoragwo ngeigua urugari muingi muno kiongo ningi ngacoka ngaga kuona ni bataire kumaka ni mundu rumeka ni mutumia ndaigana kugweta in both way ni agirwo ni kumaka ni agirwo ni gukorwo agithie kuonwo ni ndigitari tondu ni ki giki kiratuma ni turi system itu ihiana ngari cigutire tari thermostat irio thiete utwarite ngari uiguaga fani ya kikini ikava ikathengia igacoka ikahora even the same thing tungithie thermostat itu ya gutha urugari ucio ri twanjagia guthigina wahota gwikora ugiathamia kanua to ni urugari urageria gute nayo ngothi yaku hindi no athigina hinguraga pause nguo teki na he kindu twitaga latent heat of vaporization hindi urathigina ri heka uhehu gokaga tondu ugithigina hindi iyo now angikorwo mundu ni aranjia guthigina ri na akaigua kihiuha ri hena thina one mundu uyu ri tukuhupo okorwo ni mutumia na miaka 50 ndakiri perimenopausal stage tihingo hormones ciake irathira it could be that no yo tumitaga diagnosis of exclusion ambe arorwo maundu mundu ni agithia athia acekwo ciuria ingi angiurio ni ri ni ari thina ungi wa mwiri no ko ndari tona no ko ndathia ni ari na ndo ndathia thibitari mundu uyu ri ni ara lose weight how diet yake koretwo ikihiana ati tondu aya gukorwo ni pressure iramugia na pressure yaja kugabata iguru ri mutwe ni uturaga no uremwo ni kuona by the way to pressure yaingira ni yagiaga the optic nerve iria tumaga tuone ahota guko base imaud tamacio sukari no mugie thyroid no imugie no akorwo ena maundu so kiria ingimwira wega thie thibitari wathie thibitari wiko a good medical check-up digitari akorore digitari aguceke na even no wahota gwikora giko ni thina wi mutu ahurwo mbica ya mutu ucio either CT MRI kana kiria kingi digitari aguchoose na ingikiaga ukorwo wi mutumia ri waya gukorwo no but menopause digiri thina wa kuremwo ni kuona asa so this is something serious ekunidi guthi gucekwo egubatara kuonwa ni daktari hai daktari niambie kama ni kawaida mtoto wa 2 months to have green poop. My name is Wanja from Muranga. Normally sa tondu mwana wa mieri iri ri agirirwo ni gukorwo akionga tu na mwana aciarwo uguo ri mai make ma mbere nimo
makoragwo rĩngĩ me green ũguo tondũ nĩyo basically ndanjĩtie kũrĩa nĩ system ĩra activate rĩu yanjie kũmĩa na nĩkĩo ũiguaga ciana rĩ meconium stain atĩ ũngĩgathi mwana enda nyina aceko igue nĩ emĩra rĩ ĩyo nĩ CS ihenya rĩrĩa rĩtengeragwo hau to mwana ũyũ nĩ ekwa aspirate nĩ ekũrwara na maũndũ mangĩ so kĩoro kĩa mbere kĩrĩa kĩrĩ nĩ gũka within 24 hours rĩ kĩu nĩ green idea rĩ mwana anjia kũnyua kuonga rĩ Ngai atũmbĩte o ta ng'ombe nona ng'ombe gĩthana kĩrĩa gĩũkaga mweragwo mũtingĩnyua kĩu kĩaheagwo njaũ kana rĩngĩ kĩrĩa you know kĩu kĩrĩa kĩu gĩkaga rĩ colostrum ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩna chemicals nyingĩ na cukari mũingĩ wa gũkuo nda ya mwana so ĩyo rĩ kĩoro no kĩhiane gĩa gacaũ nĩ yellow but yellow ĩno nĩ ũkae faded hanini mwana wa mĩeri 2 kĩoro gĩake gĩgĩona ko yellowish to brown but most of the yellowish so nĩ athiĩ rĩ agĩthiĩ clinic ciake to mwana nĩ aragĩthiĩ clinic rĩ marie na ndagĩtarĩ kaingĩ nĩ kũrĩ indo tũrĩaga icenjagia kĩoro kĩrĩa tũrathiĩ ta mũndũ ũrarĩa kĩndũ ũranyua ndawa iria cio tũngagĩrĩra thakame kĩoro nĩ kĩirũ haya mũndũ ũrarĩa manyeni mũno nĩ green mũndũ kaingĩ you know depends on what you eating ithuĩ no mwana ndarĩ kĩndũ ararĩa okay thank you daktari reke ngũrute hau ngũria atĩrĩ habari ya daktari nimekuwa na shida na nimekuwa nikiumwa na kichwa na kuumwa na mgongo na pia mikono inaganda na miguu inakuwa moto hata siwezi simama hata kwa dakika moja hiyo ni shida ina gani anaita atiriri wa mbere ni aturagwo ni mutwe wa keri ni aturagwo ni mugongo na akaganda moko na gwa gatatu ri maguru make ne mahiũhaga muno na ndahotaga ona kũrũgama kwa ihinda I'm hoping ni athiĩte thibitarĩ hata regua mũndũ ũcio angĩtuĩka maũndũ mau mothe maramũhangĩcia mũciĩ nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ mũndũ wĩna something neurological going on nĩ nerves ciake iranjia gũkorwo na thĩna to maũndũ mau mothe araiga rĩ mũtwe mugongo those are the central nervous system the spinal nerve the brain woka ino moko na maguru ri tumita peripheral nervous system so most likely mundu uyu ri eno ndu munene than uri areciria uyu even to thibitari uyu ni mundu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte thibitari akona ndagĩtarĩ wa kawaida na ni mundu wagĩrĩirwo gũkorwo aturĩtio ũrata na neurologist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa nerves icio tondũ ahota gũkorwo nĩ maũndũ maingĩ ũngĩrora kĩndũ twĩtaga differential diagnosis kana nĩ kuga possible mĩrimũ ĩrĩa angĩkorwo nayo rĩ nĩ nuthu page na what we do nĩ kũ-rule out nĩ mũndũ ũkũnid not only good examination nĩ mũndũ ũkũnid gũcekwo thakame nĩ mũndũ gũcekwo even kũhũrwo mbica iria MRI ya CT nĩ mũndũ ũkũnid even gwĩkwo nyamũ twĩtaga CSF gũcekwo kĩrĩa lumbar puncture ici tũceke rĩrĩ the cerebral spinal fluid ena meningitis ena kaũndũ kangĩ karathi ena autoimmune disease ena demyelinating diseases nyamũ ta multiple myeloma kana myasthenia gravis niki giki kirathiĩ na mbere ũyũ aroke thibitarĩ no nĩ ndagĩtarĩ na aribayo kwĩ neurologist needs a neurologist no yahota gwĩka kĩndũ twĩtaga integrated medical evaluation ono nĩ neurologist ono nĩ general practitioner wahota gũkora a whole bunch of specialists makemuona multidisciplinary approach oneguo thank you ndagĩtarĩ nĩ ũndũ hau ndaigua ta watucokeria wega mũno ha mũthuri ũcio no nake nĩ agĩkira mũno agĩturwo nĩ kũndũ gũtano hopu nĩ onekanangĩte kũndũ gũtano nĩ kũingaingĩ ũgĩtura the same time no cio nĩ mwĩrĩ wothe basically cio nĩ mwĩrĩ o ta wothe rĩu twambe tũigue matemo tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa ũyũ twĩ nake nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga niwe ũratũcokeria ciũria iria twĩ nacio iria tũratũma ha 22989 icio nacio ciũria iria ngũkorwo ngĩhota kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũndũmĩre ha 22989 nĩ ngũrora ciũria ciaku nĩ tũgũgũcokeria twĩ na ndagĩtarĩ no mbere no nĩ matemo niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Good evening. Mũgĩni mũtare Inooro FM. Inooro hwainĩ.
nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa wambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtĩ mũthenya wa kiumia ũtukũ taũni-inĩ ya Murang'a arongoreirie gũthingata thirikari yanĩrĩre mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri nĩ aremirwo nĩ gũtooria thabarĩ na aringĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atigĩtie ithaa rĩmwe kinyie mathaa 80 marĩa aratanyĩte gũkinyia. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jimmy Irũngũ aguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5 gũtangĩkĩrwo. Arigitani makiuga ciĩga ciake imwe cia mwĩrĩ ta higo na ngoro nĩ cikwambĩrĩirie kũgĩa na thĩna. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe ũratũhinyĩria icio. Muthi wa kiumia thaa 3:27 cia ũtukũ taũni-inĩ ya Murang'a nĩguo Jimmy Irũngũ ambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtĩ. Itanya rĩrarĩ kũhĩmbĩria mathaa 80. Muoroto mũnene arĩ kũria thirikari yanĩrĩre mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki gũkũ bũrũri-inĩ amu ũkoretwo ũkĩnina andũ aingĩ na gũtiga bamĩrĩ imwe citarĩ ona kĩ. Tondũ mũrimũ wa kansa ũkoretwo wĩ kĩng'ũki kũrĩ andũ aitũ na nĩ tuonete ũrĩa andũ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ wa kansa, angĩ nĩ makuĩte, angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ. Thaa ici tũraria nĩ tũĩ atĩ nĩ tũrĩ na mũini witũ kũrĩa India ũĩkaine ta Njerũ Thĩga, na ndathiĩte kũu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, athiĩte o gwetha ũrigiti. Koguo maũndũ maya magakorwo magĩtũhinyĩrĩria mũno kana niĩ makahinyĩrĩria mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo atongoria mũingĩ na ikundi itiganĩte makoretwo makĩmũikaria ũtukũ na mũthenya gũkũ makĩmũmĩrĩria mu gũtirĩ ũtoĩ ruo rwa mũrimũ wa kansa. Ũhoro ũyũ wa kũhũrana na kansa nĩ tũrona nĩ ũndũ mwega, korwo atongoria othe no mawĩkĩrĩre manani na maũtake serious. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthĩnia bamĩrĩ nyingĩ tondũ mũrimũ wa kansa nĩ ũkaga no gakorwo na challenges cia gũtiga wa drain andũ mĩhuko yao kana mbeca ciao. No ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atigĩtie ithaa rĩmwe kĩroto gĩake kĩa mathaa 80 kĩhinge, aremererwo na kũrekia mũtĩ gũkũ akĩringĩka na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Arigitani maugĩte arambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa ciĩga imwe ta ngoro na higo na kũrekwĩrwo nĩcio icũngĩrĩirie kũhoteka rĩrĩa atigĩtie hanini ahutie karũrigi. My name is Dr. James Kahura. I'm a consultant physician and a nephrologist. James Irũngũ nĩtũkoririe atĩ ciĩga ciake nyingĩ ta higo ona ngoro ona nginya meciria nĩ mekwanjĩtie gũtuĩka affected, na twanjia kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo resuscitation, twamũhe maĩ marĩa magĩrĩire, ndawa iria ciagĩrĩire, na rĩu nĩ acokete wega tondũ nginya rĩu nĩ arahota kwaria, blood pressure yake nĩ njega, higo ciake nĩ irathondeka mathugumo wega nginya na mathugumo maingĩ, na ngoro yake nginya blood pressure nĩ turona nĩ njega. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata no ũrĩa ũkũmũcereire thibitarĩ-inĩ nĩ atarĩte Akenya bata wa gũthiaga thibitarĩ gũthimagwo mũrimũ wa kansa tene amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Kandi ĩno tũheanaga ya andũ aya arwaru, na kandi ĩyo andũ mena kansa Murang'a arĩa matarĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra nĩ tũmarĩhagĩra na nĩ mathiaga thibitarĩ magathondekwo matagũtinda magĩũka gũkũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ona thengia ya ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na njũragano kwamba kũnyiha mĩeri ĩrĩ mĩthiru icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu ciĩko icio nĩ cionekete kwambia gũcokereria rĩngĩ. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũngĩ kũragwo na njĩra ya gũtemangwo na gũcoka gũikio rũĩ, kũrĩa andũ a bamĩrĩ rĩu mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo. Ũhoro makĩria na mwandĩki witũ Joseph Wachira. Nĩ kĩrĩro na mbugĩrĩrio nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Makenji Kandara. Andũ a nyũmba na arata a Hilary Kibe wa Njoroge ũrĩa ũrarĩ wa mĩaka 29 makĩremwo nĩ kũhitha kĩrĩro kĩao. Ũũ nĩ thutha wa Kibe kũragwo na njĩra ya gũtemangwo gũgĩthiĩ gũkĩha tarĩki 1 tũkĩrũgia mwaka, kũrĩa acokire gũteo rũĩ-inĩ rwa Thũgĩ hakuhĩ na kwao matuka-inĩ ma Kabati ya Kandara. Jane Rose Wanjikũ nĩwe nyina wa Kibe. Gwata kawaida nĩnjũĩ Kibe akiuma nĩ anjĩraga nĩ ngũthiaga wĩra kũna, no gũkora kuburi ithaa rĩa thinacara ĩna nja, koguo ngĩnũti Kibe ndanoka. Na kuona andũ a mbarĩ yao macokanagĩrĩra hamwe o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka kũnyitanĩra, marauga ya mwaka ũyũ ona matiahotire kũrĩa irio iria ciarugĩtwo thutha wa gũkũrana ngero ĩrĩa yatũngĩtio Kibe. Kũringana na postmortem nĩ gũtemwatemetwo a deep cut on the neck, koguo yarĩ result ya kũbreed mũno na nĩyo yatũmire ahurũke. Na kuona no mĩeri ĩrĩ kuma ningĩ kũragwo andũ makinya 3 na njĩra o ta ĩyo ya gũtemangwo ũtukũ na angĩ magatigwo na nguraro, ũndũ ũrĩa ona wacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara
Kandara riu andu a nyumba ya Kibe hamwe na atongoria makiuria honge cia uthuthuria Kandara kuhika uthuthuria. Kibe Wasari niwe MCA wa guku Ithiru Kandara. Tore na mwanake watemetwo hari uguo Kanjovi na mwanake ungi watemetwo itura ria Kiguoya na tugikorwo tugukirira uhoro ucio na njira nene muno na tukiuga honge cia ugitiri ikorwo ikiruta wira uria mathireirwo niguo makorwo makiruta na njuge hindi yo he mundu wakinyitirwo na tugikimenyithio ni akinyitwo but hatikire maundu maingi magithiete na mbere na no kuhinyiriria ati family eno nirenda kuona kihoto kia mwanake wao. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kabati Thugi Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Muthia aikari na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF makiuga nĩ monete umithio wakĩo matũũra-inĩ marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa irathi 12 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ole Pasha. Tore Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Taũni-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gũkoretwo kũrĩ na thukuru ũmwe wa mũthingi wa thirikari wa Ole Kasasi. Ndeto ĩrĩa kũringana na aciari, kĩrathi kĩmwe gĩkoragwo gĩkuĩte namba nene ya arutwo na ũguo kũhotomia mĩhang'o ya mathomo. Atĩ ciana cia kĩrathi ona mwarimũ ndakinyaga harĩa thutha kũrora ibuku rĩa mwana ũrĩa wĩ thutha nĩ ũrĩa mahatĩkanĩte atĩ njĩra ya kũhĩtũkĩra. Mwana akiuma hau ariuma rĩrĩa rĩthiĩ break tondũ no agereire desk igũrũ nĩ ũrĩa ciana cingĩhĩte kĩrathi. Wa Ole Kasasi ciana irarĩ nyingĩ muno na ciana cie nyingĩ itingĩhota kuona mathomo marĩa maciagĩrĩire nĩ kuona. Kumana na mateta maya, thabarĩ ya waki wa thukuru ũngĩ wa mũthingi kĩambĩkwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩkĩo kĩrĩkĩrĩirie waki wa irathi ici 12 thukuru-inĩ wa Ole Pasha na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ. Arĩa maugaga mbeca cia CDF ithire mamenye wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo nĩ mbeca cia CDF. Nĩ aciari mangĩacoka muhuko no wĩra ũyũ rĩ ũrutĩtwo na mbeca ciria tũhetwo cia NGCDF tũgaka irathi 12. Ĩno nĩ cukuru njerũ ũmũthĩ nyika rĩ nĩ yagĩa ciana 167 na nĩ gĩkeno kĩnene tondũ andũ a area ĩno nĩ magũteithĩka. Andũ arĩa marauga CDF yeherio ndigwĩciria mũndũ ũcio angĩikara thĩ ũguo mũndũ mũthomu he handũ arehĩngĩca meciria tondũ gũtirĩ mũciari thaa ici wĩna mbeca cia gwaka cukuru ĩigana ũũ tũkĩaria mathĩinĩ wa Kenya. Ciana citũ itirĩthia Ngũrũi na kũndũ kũnene ta Rongai matirĩtindaga magĩkĩra kĩramarowe marĩthomagĩra haha koguo tũrĩ akenu mũno. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ambunge angĩ gũthondeka thukuru icigo-inĩ ciao nĩguo aikari magunĩke na oho kweherania uteti na mathomo. Wacha tujenge mashule zetu, watoto wetu wasomee wapi? Hapa. Haina haja mtu aende hapa ati kwenda kutafuta shule mzuri Lang'ata. Tumejenga shule mzuri hapa kwa sababu ya watu wa eneo hili na watu wasilete siasa. Kila mtu ajenge kwao nyumba. Mũmbunge Ngogoyo athiĩte na mbere na kũria atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciugo ciao na gwĩthema irumi kũrĩ atongoria. Kire turauga rĩ o mũndũ mwena ũrĩa aragucia reke agucie na njĩra ya gĩtĩo. No kuruma Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ mĩtugo mĩũru mũno na no hoe Gathoni cenjia mĩtugo ĩyo na wagũcenjia rĩ we no ũgũcenjio nĩ raia tondũ raia matirenda mĩtugo yaku especially rĩrĩa aruma mũtongoria wao. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 3. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti, Menyua Maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ
mundu tangenda kurima kahua nĩ oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigetie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shoa Tago Fantastic Rago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa Magaredi juguna na karibu maigi kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Riria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% niko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunya atĩ tangenda kurima kahũa. Nĩ oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigetie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatara gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githe ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703095000. Family Bank, with you for life. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Hihi pressure ya back to school nĩ rahinyĩrĩria budget ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank PesaPap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi amu no ũrĩhe na Family Bank PesaPap mobile ona kana online banking oreo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe, hũra 0703095000. Family Bank, with you for life.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Showa. Round 3. The Melanin Queen. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, sina pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo. Kila kukikucha minayowaza kesho, napiga moyo konde nitafika hoo. Wanaokudharau leo watakusalimia kesho kwa heshima, wanaokusema sema watakusifia kesho. Unaokula nao na kucheka nao, kesho kidondoka utokuwa nao. Piga moyo konde wakati wa Mungu, wakati sahihi. Piga moyo konde wakati wa Baba, wakati sahihi. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Jana niliumwa nikadhani nitakufa, leo niko fiti, ukinicheki nadumbika. Nilipotishwa kazi walidhani nitasota, leo niko juu ile kibosi nadumbika. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. The Melanin Queen. Sisi ni wale tuliosaidiwa
baba, sisi ni wale tulio as riu thaa thinacara hwainĩ hetũkĩtie ndagĩka 22 etagwo Fina rĩtagwo sisi ni wale gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa aramithi aramithi ya mũrigitani ĩrĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Nĩ njokete kũmuona rĩu ndagĩtarĩ kwa wĩingaingĩ ndĩona nĩ kwĩhandĩte mũno andũ ndĩ yakuonire ũgĩtarĩria mahĩndĩ ma mũnyiginyigi ũkĩma ona mũnyiginyigi ũkarutwo wothe rĩu ihĩndĩ rĩ kĩũmbe rĩu ũtaragĩrie rĩtagwo F2 nĩ D7 agatia ũguo ngĩona haya yosatha kare ũriku mũnene atĩa hau nĩ ngai ũcio nĩ ngai mũtheri rĩu rĩ ndagĩka 23 thutha wa thinacara hena mũndũ ũngĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ na ndaigua kĩũria gĩake kĩrĩ more concerning gũkĩra no marĩciũrĩrie ũngĩũria etagwo John kuma gũkũ Kiambu na roiga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga arĩa akaigua irio ciake cirũgamĩte gatagatĩ wa mũmero na nda o nginya acoke citindĩke na maĩ kĩũria kĩega mũno ideally na by the way ngeithi nginyie cia Professor Paul Kivisho Professor Paul Kivisho nĩ tũkwarĩtie nake anjĩra ngũgeithie mũno na nĩendete show tabarĩra ĩno yanyu mũno twakena mũno ideally rĩ nĩ kũrĩ maũndũ twĩtagĩrĩirwo nĩ kũigua ũgĩka ũrĩa tugaga mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũigua ngoro ĩkĩhũra ndagĩrĩirwo nĩ kũigua akĩhuhia ona akĩmeria ndagĩrĩirwo nĩ kũigua irio igĩthiĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua irio ikĩmerũka nwagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũrameria tondũ haha mũmero rĩ nĩ harĩ tũ valves tũhingaga ndũkamerie irio mahũri-inĩ na rĩera wahuhia rĩtigathiĩ nda tondũ ũngĩanjia kũhuhia na nda rĩ nda nĩ imbaga nĩkĩo ona mwana ũronga tũmeraga maigĩrĩrwo kĩande nĩguo merũke so rĩu rĩ mũndũ angĩkinya handũ number 1 nĩ araigua ruo akĩmeria 2 nĩ araremwo nĩ kũmeria kana 3 arĩa rĩ nĩ aranidi kũnyua maĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo thibitarĩ na mũndũ ũyũ rĩ ekũnidi gũthiĩ ekonyamũ twĩtaga OGD endoscopy ĩno kĩrĩa ĩkaga rĩ ĩthiaga ĩgeka kĩndũ twĩtaga direct visualization kuma kanua gĩthiĩ mũmero ĩharũrũke the esophagus nginya gatatha arorwo kana hihi nĩ irritation tondũ ũngĩkorwo na acidity rĩ ĩkorwo nĩ ĩracina ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara gatatha-inĩ kana gatathira-inĩ rĩ yũke mũmero rĩ nĩ ĩkocaga kĩndũ twĩtaga erosive esophagitis. Esophagitis just means irritation ĩgakorwo hena irritation mwena ũcio. Number 2 rĩngĩ mũndũ no akorwo rĩngĩ ena stricture esophageal stricture na stricture nĩ kuga nĩ harĩa mũmero ũthiaga ũgakundera na rĩngĩ no kũnidi onwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa twĩtaga GI specialist na agĩkwo OGD ĩno rĩ ekwo balloon dilation no agĩthiĩ akĩrwo kana hihi hakĩrĩ na wĩimbo ta tumor or anything like that so ekwenda athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ na rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ mũmero ũraremwo nĩ gũthiĩ irio igakatĩa na nĩ ndawa egũkĩheo so nĩ athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kũmuona mũtũme athiĩ ekwo just OGD endoscopy onekane nĩkĩ ndĩronire mũndũ wĩna kĩronda kũgũrũ agetha mahuti akameta na marĩtwa mũcege mũcege nĩ ndĩũĩ no hena ũngĩ areta mũng'ei twatugagĩra mbũkũ mbũkũ itiakĩrĩaga mũno mũcege ũrĩa umaga ũnyitaga mĩbuto mũng'ei-inĩ ndĩũĩ kang'ei twetaga kang'ei-inĩ ndĩkoĩ na mũkũnga na wĩtagwo atĩa nĩ mũthũnga icio ciarĩ irio cia mbũkũ oneho rĩu arakiuga atĩ hena mũndũ oĩ wĩna kĩronda ũcokete kuoya mahuti ma mũcege na mũng'ei akamarigitha ndeciene kũmathigithia guo agacoka akohana mũkĩronda ũguo no wega kweri nĩ mahĩtia manene icio rĩ icio nĩ ng'ano cia marimũ na it's always good na njĩraga o ũrĩa twanjirie show ĩno ũgĩka ũndũ rĩ ũkorwo ũkĩmenya there is evidence behind it hena ũtuĩria wĩkĩtwo na I don't think
indo icio ciothe wagweta rĩ nutritional value yao rĩ ti nĩ antibiotic effect actually ikoragwo antioxidant effect. Antioxidant effect nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ireducaga na nĩ ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ihũraga cancer cells within digestive system. So nĩ atiga gwĩka ũguo. Mũndũ ũcio nĩ atwarwo thibitarĩ, mũndũ ũcio nĩ athiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ekũrorwo kĩronda kĩu gĩkĩrwo kana nĩ kĩronda kĩa infection gĩthondekwo. Imwe nĩ tũroraga tũkarora kana nĩ cancer kana nĩ TB. O TB ya ngothi ũkata kĩronda rĩmwe nĩguo ĩmenyeke. Ũguo areka ndarĩ kũndũ egũthiĩ, nyamũ nĩ kũmũthoga, ona ndingĩgweta mũtĩ ũrĩa tũĩ nĩ ũrĩ some antibiotic, antibiotic effect na ironda tene nĩ wahũthagĩrwo. No sa na okorwo nĩ mũrata we nĩ kũra ũrĩte nĩ athiĩ thibitarĩ. Ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ta kũhũthĩra ndawa ya kũharwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe. Ũguo nĩguo ũrauga? Nĩ taguo arahũthĩra ndawa on the wrong side. Na nĩ rĩrĩ na I feel bad tondũ ndũkoraga maitũ mũgũre kana wairimũ makĩruta wĩra ũcio. Andũ acio to me seems nĩ more instinct ciao cia gũsurvive ciarĩ igũrũ. Andũ aya ũkoraga nĩ mũndũ mũthomu, nĩ mũndũ wĩna kĩrĩa social media ciake ingĩra no kuona na Facebook na site icio ingĩ. No angĩrora mĩtĩ ĩyo ndĩteithagia kĩronda. Kũrĩa arutĩte ndeto icio nĩ ng'ano cia marimũ. Na kĩronda kĩu kĩngĩkorwo kũgũrũ age gũcunga kĩingĩre ihĩndĩ-inĩ nĩ kĩreha kĩndũ twĩtaga osteomyelitis. Noguo nĩ kuga ekũheo antibiotics ciumia 6 na thaka kũgũrũ kũu kũrengwo nĩ athiĩ thibitarĩ atige gwĩka ũguo areka. Mami witũ angĩrwara homa akororaga mũno na rĩmwe ona nĩ atahĩkaga na rĩngĩ akaigua gũthiũrũrũka ona kwĩ hĩndĩ akinyaga agafeinti. Yo no homa. Rekete ũguo mamwe no kwa kĩrĩ other medical condition, but ũngĩkorora mũno na especially you see it na ciana rĩ ti unusual gũtahĩka. Kũringĩka rĩ nĩ tondũ wona mũndũ agĩkorora rĩ ndahotaga kũhuhia. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakorora rĩ nĩ increaseaga kĩndũ gĩtagwo intrathoracic pressure. Na nĩ ũndũ ũguo tondũ nĩ ũrahihinya ngoro rĩ nĩ ũthiaga ũkagĩa na pressure yaku ĩkanjia kũgwa. Na yanjia gũthiĩ thĩ rĩ ũkaya gũkorwo no nginya ũringĩke nĩguo mwĩrĩ wambe wĩke atĩa. So ti unusual gũkorwo ora mũndũ akaringĩka. Ona ti unusual rĩngĩ kũmaka pressure ĩkeka atĩa. So that's not unusual. Na nĩ ekũndũ kũrorwo nĩkĩ kĩratũma akorwo ũguo. Do we have something else underlying? Tiga homa tu. Indo ta asthma, akĩroka na hiya kĩna kĩndũ mahũri-inĩ to gũkorora to homa. Andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenya atĩ andũ aitũ ti atĩ to nginya ũkorwo agĩkorwo nĩ homa. Nda no ĩtũme ũkorore, especially ta andũ arĩa makoragwo na acidity. Ngoro no ĩtũme ũkorore, especially andũ arĩa me congestive heart failure na nĩ maragĩa na kĩndũ gĩtagwo kũritaini maĩ, pleural effusion kana pericardial effusion. Cancer no ĩtũme, clot no ĩtũme, infection no ĩtũme. So nĩ ekwenda gwĩka atĩa? Na so nĩ ekwenda kũmenya, nĩ ekwenda kũrorwo nĩkĩ kĩratũma akorore. Ona kũrĩ andũ mathiaga rĩngĩ mũndũ agĩthi kĩoro kĩnene agĩkihĩra ũgakora mũndũ ũcio nĩ aringĩka. That's not unusual, it's a normal reflex. Nĩ tondũ wahũndi ũguo rĩ ngoro yaku nĩ remwo nĩ kũhũra to pressure ĩrĩa ĩrahũra nĩ wamĩkunderia. Nikio so it's not unusual. No akĩrorwo kana akĩrĩ na thĩna ũngĩ ECG na kĩ, but nĩ ekwenda kũrorwo. Moco ingĩamba kũrora kana ngoro nĩ njega nĩkĩ kĩratũma akorore ũguo. Okay, njĩtagwo Njenga. Mũndũ mũgima agĩrĩirwo akome mathaa ta maigana? Gũkoma gũthiaga kũnyihĩte ũrĩa tũrakora. Mwana wa gũciarwo ũguo akomaga mathaa 16 to 18 hours. Mũthenya ũmwe. Kuguo no tũmathaa 6 tu atarĩ toro. Na eka mawĩra matatũ. Okĩre onge tondũ ndarakĩrĩa. Acoke amie. Na akĩrĩre hihi so basically other than gũkĩra arĩre amie na onge. That's all the child needs. Hatiri ũndũ ũngĩ. No tũmandu tũtatũ mũthenya ũgatuka. Na it's actually good to hĩndĩ ĩyo nĩguo mwĩrĩ ũkoragwo ũgĩkũra mũno.
So hindi no arakoma gokira kari agacoka toro ri metabolism yake ithi muno mwana ucio akuraga na mundu akinyia miaka 30 ni tuge teenage years to the adulthood ri ni kuma mathaa matandatu ginya mathaa 8 6 to 8 hours na ti mathaa magukoma meri uthie ucoke ukome meri ati kugayania ati niguo catch up ni non stop. Ti cumulative ati within mathaa 24 ri ngomire ithaa rimwe haria ndoka thako maithaa na nuthu riu ndi meri na nuthu uguo ti uguo toro mwega ri toro wa mwega ri wagirirwo ni ukome mathaa 8 na mathaa 8 mako 6 to 8 hours makome non stop utari uratigithĩria na mwĩrĩ witũ ri ni uri nyamu twitaga pineal gland hakiri-ini na the pineal gland kiria ikaga ri ithiaga igatuika niyo timer ni respondaga kuri utheri utuonaga the daylight na so what happens is riria wona gwakinya thaa imwe ya hwaini gatuma kaingira ri the pineal gland iria time ya itu ri ni tumaga to produce more melatonin iria tumaga tukome iria tumaga tuigue toro. Yes. Na melatonin ni ongerereka ri cortisol level iria tuciitaga stress hormones iria tumaga tukire twanjie gucaria irio ri igathie thi na iguthie uguo nginya rucini at the dawn mwiri ukamenya hey ni gwakia the melatonin level goes down na yori cortisol igokira ukire uthio gacaria irio you are more alert na nikiona mundu auma America gioka Kenya kagia nyamu twitaga jet lag ni tondu ni athukia tha circadian rhythm yo niguo tumitaga so wona wakoma ri wagirirwo ni ukome kindu tha 3-4 ugokira rucini kindu thinacara erorete and it's non stop niki toro witu ganagia maita meri ni ukoragwo hare kuwakoma uguo mathaa maku ma mbere ri tukagwo toro biũ toro ucio ukoragwo uria wathungura kũngĩringithio ni ukurora na niyo twitaga the rapid eye movement phase after mathaa meri ri you go continuously ugathie now to the deep non rapid eye movement phase iyo ni ria kungiura ungirota kungithia ati ndumenyaga ungiraga haya ega gukora ira gukiura baida gukanoke okwa ngani akora transformer ire kiona nduraigua kana thimu iririre guku nduri kindu uraigua hidio with that rapid wina ku deep DNA on thiku ya toro then you kajia gukira the last 2 hours ungiago thi phase iyo you end up na mirimu iria yakwaga toro 1 ni dementia ici urona aya mundu takomaga toro muiganu ni atenda kugia na dementia at higher risk than mundu komaga sukari na pressure ni toro dagitari katoro ri wa bata toro ni kindu very important very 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 important toro ni no gokira wiguite mundu uyu ri dagitari nduwenda kuri uguo niki toro ni turiagwo ni kirumi ati ni ugokerio ni maku kirumi ni kio gituriaga Daddy America ri tondu nderito matikomaga ri ndacetete aramu ithatu utuku ngaingĩra ũrĩrĩ tha gokĩra thaa mũgwanja ũguo atĩ ndigakometa Mũafrika kometa mũndũ mũirũ ũkĩrio nĩ maku ũkĩrio nĩ maku but rire you realize toro nĩ very important so mũndũ wothe ũtakoma wega rĩ aya gũgekorwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa stroke ũgwati-inĩ wa kũgĩa other neurovascular ngoro mathĩna ma ngoro so toro nĩ very important ona mũndũrũme ũtakomaga wega nĩ agĩa thĩna wa mandacũ gwĩciria hau na neho thĩna ũkĩrĩ kwanja ũcio nĩ very well documented mũndũrũme ũtakomaga akaigania gokĩra hũnĩte toro mũndũrũme atakomaga akaigania toro nĩ ekũgĩa thĩna wa kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction kana thĩna wa mandacũ kuona kĩmwĩrĩ in this way wona wakoma ri ni hutuiria ni wonekanite ati ni heaga na kindu gitagwo the upsurge impulse ya nyamu twitaga luteinizing hormone ri ni hormone iria yongagirira testosterone hormone iria tumaga mundu atuike mundurume so okorwo ndurakoma wega luteinizing hormone yaku ndiguthii iguru meaning testosterone yaku ni yathie thi na mundurume wothe ukomaga wega akanogoka rucini ni okiraga na kindu twitaga morning erection tia ni undu ari relaxire
Kai gukoma kanyota arelaxire luteinizing hormone ya batera testosterone yake yathi iguru rucini egukire munogoku. Why? It is very important. Atiri ndagitari urio hau toro-ini ri na heana uhoro mwega muno wa kindu gitagwo melatonin. Yes. Hormone iria iratutwaririria kuigua toro. Na nigiria ringi gatuika ati ndira function uria yagirire tondu riri taru ni personally ndia kuherugano rwakwa kiumbe nie kugwatu uguo uriri mwiri wakwa wigue furati irashuti nginya naite ona njaragirio ngauga Desiria melatonin yo kaundu ingikwo stabilize kidogo kana ni noga ni ikare uguo ni fatigue na kuri andu makoretwo makomobagwo uguo kuri andu kaingi ungigatuiria andu aria mako mari akeni ri andu aria matari ma stress maingi ri andu aitu ni mekwenda na is something that ndirathia kuona ni ukuona and I think ni another 50 years ni tukona maundu maya Joguna twaciarirwo githaka twombeirwo githaka tutiombirwo nyumba-ini cia ngorofa na uria wonaga thie gitengerio ni muruthi ri gutiri utiganu ithu tuhiana nyamu icio so what has happened over time ni ku evolve system itu ri is switch teno ya thitima you are either in safe mode or danger mode riu ri angiko mundu ni arakarire ri angiko mundu ni akenire ri mundu ni anjirie gutinda thimu icio twika excited ri system yaku ndi uguo yu utengeretio ni muruthi na ndungikoma ndukona thie tengeretio ni muruthi igakoma no people need to manage their stress then manage mathaa mao then what they end up doing ni ati relax ri kaingi mundu ucio akoma toro biu hau nä wekawega nä watucokeria wega må no hau ndagätarä ona twatonya riku-inä kidogo niä njätagwo Nyambura nimekuwa nikiumwa na tumbo ya chini na nikienda haja ndogo na hisi uchungu for some time na pia kwa panty inakuwa wet nasikia ni kama kuna kitu inamwagika niulizie hiyo ni shida gani atwireta Nyambura koguo ni mutumia so tuona pelvic pain niguo tumitaga tonde gayanitio maita mene kuri no twitha abdominal pain kuma mukonyo-ini raini ya mukonyo guthi na iguru kuma mukonyo-ini guthie na thio tumita pelvic pain so nituragia ni mundu rumeka ni mutumia riu ni mutumia it gets even complicated yoko ni mutumia so handu hau no nginya turore the digestive system mutura tondu ina hau the appendix ina hau the no nginya turore kindu gitagwo the urinary system omenye niho kiria urethra ri niho thungiri na ona higo no nginya tucicie no ciguru hanini to ikiri handu twita frank region no nginya twicirie horo wa reproductive system yothe hau njira ya uciari nyungu fallopian tube ovary and all that otundu tu tukuma mukonyo joka na thi igato occupy ga space kanene muno actually how do akao he congested muno au ni muikaikanio system ni geragia kuga ndekia na ki na we hau ugitariria ha mutumia ucio ndagitariri no ritwira atiriri ihu ri ricoka gukira kunginya ha mbaru-ini ukana rihutitie ha ukarigwa atiriri indo cia ndaithire ku inde mundu mbemba-ini Alitana tuaguo. So what happens ni riri number one ni ati mutumia uyu ni agirwo ni athio no ni ndigitari atuhe mathugumo twenswe kana kiri na infection na twenswe kana ne pregnancy nyamu twita PDT aikona pregnancy ri ndakaume thibitari watekitwo kindu gitagwo pelvic ultrasound neno ri igutweka kana ectopic tondu ngi miss diamukiha ucio ni akua ectopic yunge miss ni akua one akua hatire maundu meri so igiko ndironekana ndeno na warora kindu gitagwo nyungu ya mwana ndurona ri tumeka kindu gitagwo transvaginal ultrasound tugere njira yo ciari turore number 2 mundu no nginya ekwo kindu gitagwo high vaginal swab ri turekane na mirimu ya kuonana kimwiri gonorrhea chlamydia na icio haya mundu ucio ri ni ekunidi gucekwo kindu gitagwo pap smear ndakae gukorwo na cancer ya cervix iyo no follow after but ni ekunidi gwiciririo mundu ni ekunidi kurorwo kioro ndakae gukorwo ringi na colitis or anything iraka atia na no nginya
acekwo kindu gitagwo pelvic ultrasound. Pelvic ultrasound tukirore nyungu ikarite atia, ovaries ikarite atia, takae gukona nyamu twitaga ovarian torsion. To uria test ici kunderagia kagia na testicular torsion ri mutumia ni agia na ovarian torsion ta kwirigisha ige kunde na kagia na ta erigisha na ta yaje kugia heart na ni gukua ni kuwa kana iruo take pain out of proportion. So mundu ni agiro ni gukwa kiroro, so athi thibitari acekwo wega na thina ni ukuonekana niki agionekana ni murimu wa kuonana kimwiri munyanyawe no nginya thondekwo the partner. Dalili yake no nginya thondekwo if it's a suspicion of ya kuonana kimwiri. Atiriri uguo uko gugitire so kihumo ina kira gikwena atumia ta 14 riu ri clinic ire kwa ihorato othe riu kana by the way ndagitari ri tondu agweta uguo ri mundu tuge kwa muhiano ucio mutumia ucio uretwo Nyambura ri kana hi muiritu ri angituika ati nionekane na mirimu ya STI aheo dosi ri ya dawa ri ndangiheo dosi ngiria atwarire mwendwa wake handu ha gukiumburania mwendwa wake king'ang'a-ini ati nake ni na STI. Kaingi tutiendaga uguo kwe hingo in US komite uguo ati ungitungana mundu ukurehete mutumia na wone ena infection iri ugeka kindu kiria gitagwo catch and treat. To mundu rumwanga kumuturitira hau na kwaja muno mundu ungecinda no to dawa icio na denyua ringi ri ucio ni ora. So if ni mundu trustite na ni mundu uyaine ri but in me ingericommend niki to dawa tu aheo education na thimwo mirimu ingi. Idea ri ungikajia kuona mundu agia gonorrhea, mundu agia chlamydia, mundu agia kugia herpes no nginya wiciria ena HIV ena kingi what is kana ruhiri rwa endwa so no mufundithie no muhe that person to kaingi wanengera mutumia ri atwarire muthuri ri no muthuri ndagitwara mutumia of course ekinya muciko ne haro in most cases iyo ne ndigano ye hau egukira na murigo wake ari unyuagira ngari takajwe rali bwe no mutumia ri dawa icio no kwa ire ikirio frame-ini ya murango ndunateithia muthuri ucio. So the best thing ni athondekwo agithimagwo hamwe agithimagwo mirimu ingi na kwaririo gwati wa mirimu iri ingi kuo to ni mingi muno ihana mahuti ni mingi mirimu ya kuona kimwiri ni mingi muno. Atiriri ndagitari to ni twaria hau ri tatwire atiriri ndegwa wauga tuindo turia tukoragwo twene ihuri twi mukonyojo kana thi one hau hena nyungu hau hena matumbi hau hena miferethi ya fallopian hena uterus hena cervix hena atia atiriri ihuri cokaga gukira haha nda rugongo biu ukona atiriri rie mbemba-ine riu rihutitie gathuri wega riu ri ihuri geraga ku ihuri rikoragwo ri divided into this trimester tusita trimester kuga ni mieri it's basically 12 weeks. Now the first itaturi ni most important hari ihu na unfortunately andu aitu matiukaga thibitari hindi iyo tondu iyo niyo twitaga organogenesis. Organogenesis ni kuga ni hindi organs ire form hindi iyo ihuri tionekanaga. A good example, mutumia agioha ndomuthi by end of January ngoro ni gukorwo ifomete ya mwana ni ukio kiga kiria kia mbere gifomaga angigirwo gakombe karia kaigagirwo uri gagathigithio na maguta ri ni kundu ngithia ngite ndagitari eta fetal Doppler ultrasound one ho angigirwo gakombe kau kahiu kaguo kena maguta ri rikale maguta kale gatu ni jeo one angigirwo kau ni gukuiguka guthini korokoro within 4 weeks no agirwo ni kuigua ngoro eyo ri no ultrasound ni pikaga some of these high end ultrasound iria rauma ri ni ra pick even 3 weeks ni gako ikipiki ngoro ekihura. So ici ngigo kaifomete after that ri kajia kuneneha riu after to second trimester after riu ciumia 12 now heke tutitaga fundal height na fundal height ri ni uria mwana ucio o wiki ri mwana ucio ni tuthimaga ena wiki 12 yagirwo ni gukoha thi wa mukonyo ena wiki 30 yagirwo ni guko iguru. So kiria Ngai ekite ri mutumia
indo ciake nĩ cianjagia gũthengio mwana ũyũ akũrĩre thĩiniĩ. Good example, mũtumia normally angĩgĩa na appendicitis rĩ kaingĩ ũkaga haha right lower ha mwena wake rĩa mũtumia wohete nda rĩ angĩũka gĩturwo nĩ hakuhĩ haha inire rĩ no nginya wĩcirie appendix yeko ciũka ciothe itetwo na nĩkĩo wonaga very characteristic ya mũtumia ohanda nĩ agĩa na constipation to indo ciothe ipucagwo kũrĩa itekĩte atĩa itagĩrĩire. O ũrĩa nderathiĩ rĩ mũtumia ũrete kũgĩa mwana rĩ athugumaga maingĩ take to nake mwana ũyũ nĩaikarĩire kĩ thũngĩ ndĩrahota kũihũra ndĩrahota kwandamũka wega ĩkue mũrigo mũingĩ ĩkue nacio muscles rĩ ũkaigua agĩkwĩra araikara akaigua pressure gũkũ thĩ nĩ tondũ muscles icio nĩ ikuire ũritũ makĩria. So kĩrĩa kaga nĩ atĩ ombĩtwo nyũngũ expand ĩnyitĩte mwana expand ĩgucagia indo posterior na gũkũ thutha na lateral indo ikahana ta iracoka na kũrĩa icoka na gũkũ thutha na iria ingĩ gathiĩ mwena gũtirĩ nyingĩ ciũkaga mbere gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga. Atĩrĩrĩ no nĩ njiguĩte ndeto nyingĩ atĩ cia atĩ mũtumia kwanja hĩndĩ ĩrĩa mbemba-inĩ hihi trimester ya mũthia-rĩ angĩrĩa indo hiũ nĩ egũcina mwana ndacinaga mwana atĩ mwana no aire arigithie kwĩra nda mũtumia kĩrĩaga to mwana ũyũ nĩ akuhĩrĩirie gatatha-rĩ actually kĩrĩa tũmwĩraga ũngĩigua mwana ndara move o mwana pregnancy kana ihu nĩ rĩrĩ movement ciarĩo na ũrĩa mwana ũyũ amuvire rĩ tiguo ũyũ ũngĩ amuvaga. Nĩ twĩraga mũtumia kana gaka kanjia gũkiki rĩ menya gakikaga rĩ no understand pattern ya pregnancy ĩyo tondũ ũrĩa wa mbere yarĩ tiguo wa kerĩ na wa gatandatũ matigahianana. So nĩ tũmeraga ũngĩigua ta kicks ici itiroka rĩ tondũ it is very important umenye mwana waku eho nĩ arakiki rĩ nyua kĩndũ kĩhehu to mwana ũyũ nĩ araihĩirie no gakuhĩrĩria nda kũrĩa gũtarĩ gwako gatatha nĩ wĩthe gatathira keha igũrũ rĩu ũngĩhĩtio nyue kĩndũ kĩhehu mwana nĩ ahehagĩrwo akehera nĩ titawe wĩtoro ũigĩrĩrwo kĩndũ kĩhehu atendaga kwĩgutha na nĩ ũkũigua move gũthengera kĩndũ kĩu kĩhehu no kĩndũ kĩhiũ kaingĩ ndamuvaga twendaga kĩhehu tondũ kĩhiũ already nĩ gĩgũcinire ndũngĩkorwo wameria na gĩgĩkinya kũu mwĩrĩ nĩ ũgĩcontrolĩte na nĩ kũhiũ mwana enda ya nyina to nĩ hahiũ na nĩ hega no kĩhehu kĩngĩkuhĩrĩria mwana ũcio nĩ athengaga no kaigua nĩ eikaikia akĩhehera ũhehu. Very true. Ũcatha hau naho ndereti nyingĩraga thĩinĩ wacio rĩ nĩ thiaga rĩngĩ igakĩingĩra mehia tondũ nĩ njĩrĩtwo he mũndũ nderirwo atĩrĩrĩ nona rĩu kũira ta gũkũ mamu aya nĩ mũnyui indo hiũ mũno ũyũ nĩkĩo airĩte ũguo githĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ tikĩrĩ ũhoro ũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ no eka wega nĩ gũtũcokeria ũguo nĩ ũhoro wa ma atĩ thubu wa ngamĩra nĩ ũthondekaga magũrũ ta tũcokia atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũtanatũcokeria kĩũria kĩu tondũ no kĩa mũthikĩrĩria na gĩtingĩwicwa wĩ ũhoro wĩgiĩ thubu na magũrũ na mahĩndĩ icinyitanagĩra hawega na nĩ thubu ũyũ gwetagwo wa ngamĩra nĩ tondũ nĩ very prestigious na nĩ ũrĩ ngumo ciaguo. Thubu wa ngamĩra rĩ ngũrani yaguo na mathubu marĩa mangĩ nĩ ĩrĩkũ? Twambe tuge atĩrĩrĩ biacara no nginya ihũrwo. When it was all is said and done biacara no nginya ihũrwo gũkũ andũ-inĩ na Nairobi rĩ gũtirĩ mĩgũnda ithũkũmagwo andũ. So idea rĩrĩ ndiũĩ na no nyende kuona studies iria ciĩkĩtwo iria atĩ cionanĩtie atĩ thubu wa ngamĩra is more superior than na mahĩndĩ maya rĩ how sure are we? So ndiĩ ndona study to me ingĩra andũ atĩrĩrĩ the thing is one nĩ kũrĩ thubu mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ thubu wa nyama ũcio ti mwega thubu wa nyama ti mwega nĩ ũrĩ cholesterol nyingĩ mũno na ũcio ũngĩmenya kũnyua regular rĩ nĩ ũkũgĩa na cholesterol nĩ igũthũka. Thubu ũrĩa mwega mũno rĩ nĩ wa mahĩndĩ na especially mahĩndĩ maya long bones na ũkorwo wĩ mwega tondũ long bones ũramaanisha ta matharigo
kana iraya iraihu tondu hau niho riri hakoragwo na tombo, hakoragwo na calcium, hakoragwo na all these minerals that we need. And by the way, mahongo ni gelatin, makoragwo na gelatinous compound iria iteithagiriria especially kuhota gukorwo na uhoti wa gukorwo igiteithiriria cartilage. Now hari gukorwo ati ni gamira kana ni ng'ombe kana ni kiri, to me I don't think ndi dona study no ko ni gukiri ba medical ndi dona any evidence based study ekirwo ikionania ati thubu wa gamira ni superior gukira wa ng'ombe. I do not see ni advice mundu ran thubu wa mahindi ri, as long as ni ng'ombe kana ni mburi ri and things like that ri, you are okay. Ni horo munene au ni tondu ni weka ati tondu ni wa tuthathaurira kaundu gakoretwo kena githina kiuru riu ndagitari ri rugamoro uguo turacokereria o hau twatigithiria u twina kene ndagitari Kenneth wa Njenga aratuteithia gutucokeria ciuria citu ciuria ngwirire nguhota kuona tuno cia 22989 na nicio twathi na mbere na gucokia twina ndagika kenda itigaire mbere ya thaa imwe hwaine. Mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua. Maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo ukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales, koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca. Ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi. Kahua kangiriho kuma 150 evariti menyo mai ne kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahua. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Aikari Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi njuguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Aikari Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Gachagua gukirira thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa kuhotoma guotonga wa bururi. Atongoria kiama-ini kia ODM gukinyiriria ati kiama kiu ni gikarugamia muhuraniri wa giturwa kia president. Anathuri a Gikuyu guku Nairobi kunyita mbaru bara ya kuhurana na njohi ngananie hamwe na dawa cia kulevya. Amacio na mangi maingi mekuo Inoro hwaini thaa imwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Shua Round 3 Asa de dagitari mathaa maitũ ndiũkane wamenya atĩ nĩ mathirire haya nĩ mathira na ciũria ndĩna iria ciĩtagwo rũhĩri ũngĩenda kũmenya mathaa maitũ nĩ mathirire ũkona ndagĩtarĩ mũgĩkũnjũ nĩ aingĩra kũndũ gũtũ. Hai daktari mzuri rĩu ndũkĩrĩ oho niĩ oho rĩu twĩhana ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga nĩ ndĩramũria kana nĩ oete visa ya gũthiĩ kũrĩa kwa Singaporeans na Singapore kũratuĩka kwĩna ũkunderu kwĩna ũkunderu kũratuĩka nĩ gũceke mũno tũtingĩara maitũ tũtingĩiganĩra ndora mena ithũri nene kana andũ aceke kamara kwa kũingĩra Singapore gaceke mũno mũno mwa kũingĩra Singapore ũhana wa Sayuni nĩ mũkunderu kidogo. Rĩu karibu sana. Asante sana. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ ya wabici nĩ arenda aranjĩra atĩrĩra atĩ ũkĩrĩkio ũtigaga wa mahe namba. Ũguo nĩguo waheana namba tondũ atĩ magiĩkaga mũno magĩgwetha. Thank you ona gũtuĩka nĩ ndĩragĩkuona gũkũ TV-inĩ ya Inoro nĩ ndĩrakuona Citizen nĩ ndĩrakuona arĩa matarĩ na ndio kore amwe matindaga mũgũnda magĩka maũndũ rĩ marathikĩrĩria radio rĩ no mende gũkũigua namba yaku. Very good. Hey na ngũgeithie tũtionanĩte mwaka mwerũ. Happy New Year daktari. Happy New Year. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ndakena ũguo auga rĩ hey gĩthũri kĩu no nginya twecuma njũgũna gĩthũri kĩrĩa kĩa ndagĩtarĩ mũgĩkũnjũ rĩ gĩtiũkaga kuonwo kĩgĩagwo nĩ mũndũ wanahuria mahiga mũndũ ihiga ndũngĩkĩonera itũ mũndũ ihiga rĩa mwako na inji na centimeters na millimeters ngũriciria kĩmondo wa Kairũ rĩ nararirikana tũgĩka kĩgaranio kũrĩa Nyahururu warĩ senior engineer tũgĩthima na kĩndũ gĩtagwo setting out tũgĩkithio nĩ igaranio ikoragwo cienditwo kũu mũndũ imaga ũthiaga kĩgaranio gĩa thikũ ithatũ ukiuma kũu okorwo nĩndĩrete kũu na kilo 60 rĩ ũkoima kũu wa kilo 40 gĩbaũ itĩrĩire rũĩ nĩkĩ we atĩrĩrĩ na mwathani agatigara arĩ o mwathani tondũ ũcio nĩguo mũtugo wake. Ndagĩtarĩ karibu sana na ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ wega nawe rĩu nake ũrĩa tũmwĩtaga nake ndagĩtarĩ rĩu ndeta na ndagĩtarĩ moya gwĩtĩka inyuothe rĩu ũtũhe namba cia thimũ nĩgetha tũcoke tuge ũhoro tũgĩe na gĩathĩ gĩa kiumia kĩngĩ. Asante sana nyambe njokie ngatho na tu wish athikĩrĩria Happy New Year na mwaka mwega wĩihũrĩtwo nĩ irathimo na grace ya Ngai. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center twĩ harĩa Rwaka na ti Kahigo rĩu nĩ twaumire Kahigo twĩ harĩa hetagwo Ambassador Stage wahetũka Gacaragĩ oroete Ndenderũ rĩ hau nĩho tũrĩ. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center. Namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na tukoragwo kuo hĩndĩ ciothe na tũtirĩ office hangĩ tũtirĩ thibitarĩ handũ hangĩ ĩyo right now akahinda gaka rĩ ĩyo no thibitarĩ itũ. That is right. Na eka ndagĩtarĩ ona wacoka kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne ũgeithanie mũno na tũigua wega hĩndĩ ciothe rĩrĩa wetĩkĩra gũtũcerera. Thank you ũgĩtongorio. Amen na mbarĩ ya mũthuri ũretwo Nelson Macharia Manaseri ũrĩa Gatumbi rĩ Mũgoiri rĩ tũmawish pole sana. Hapo ni kweli. Asante sana thiĩ wega. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga thutha tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ mũgĩkũnjũ
nĩ ũndũ wa tabarĩra nĩ mũkũmenyithio no mbere no mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Bye bye. Mogene Motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Gachagua gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũhotomoka ũtonga wa bũrũri. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ makinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na thuri ya ũgĩkũyũ gũkũ Nairobi nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũhũrana na njohi nganani hamwe na ndawa cia kũrebia. Mambo ya biashara ameharibu kila kitu, alafu sasa anatutanganya atatupeleka Singapore. Ndira complain ati SHA ina mbeca citũ. In fact itwarwa rekodi ona ti milioni 250 ni 327. ODM hakuna pale mtu atachukua, hatutakubali. We told them to have an NDC for that. Then they agree who's going to be the presidential candidate. Ni maranywa uru muno tondu mwana wa miaka 20 aroneka tari muthuri wa miaka 50 kanenana. Thai athuri. Thai rege. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto kumana na gũtharara gwa ikĩro cia ũtonga wa bũrũri. Akiaria thoko-inĩ cia marigiti na Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Gachagua augĩte thirikari nĩ ngathĩtie gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ na mũno makĩria onjoria a gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, Gachagua ningĩ no okĩrĩire wathani wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hapa Gĩkomba ni one term. Hapa Kamukunji ni one term. Rita rĩa mbere kuma hagũrwo ta mũnini wa president, ũmũthĩ Gachagua nĩ acokire thoko-inĩ ya marigiti na Gĩkomba taũni gatagatĩ ya Nairobi. Harĩ icera rĩa gũcemania na mũingĩ na onjoria, Gachagua nĩ orĩtie thirikari gwĩkĩrĩra mikana onjoria kuma na nja mũno mabũrũri ma Rũraya kwendia indo thoko-inĩ iria cingĩendio nĩ a Kenya. Sisi hatukatai wa China wangekuja wafungue factory watuuzie mali kwa factory, lakini sio kuja hapa kuuza mali ya rejareja. Hao wa China tungependa wafungue factory huko industrial area, wauzie sisi bidhaa huko, sisi tununue kwa wholesale, tukuje tuuzie watu hapa Gĩkomba. Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra wathani wa Ruto na gavana Sakaja kumana na moritũ marĩa magomeire onjoria. Huyu Kasongo alisema atatuweka pesa kwa mfuko, kuliko atuweke pesa kwa mfuko akatoa ile kidogo tulikuwa nayo. Ni muongo si muongo? Mimi tunataka kuomba nafasi, mkubali munichague nikuwe rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasema Rigiji anatosha, Rigiji anatosha? Mnajua nilikuja hapa kutetea marigiti, wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo. Baadaye wakanifukuza, wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya marigiti. Walinifukuza mimi, lakini nyinyi mko. Sasa mimi nataka tushikane, mimi na nyinyi tufukuze Sakaja na tufukuze Sakaja. Huyu Sakaja ni one term, si one term. Mimi ndio nilikuja hapa nikatetea Kasongo, nikatetea Sakaja. Naomba msamaha. Huyu Kasongo na Sakaja wamehangaisha watu ya Nairobi. Gachagua kumagaritio ni abunge James Gakuya Embakasi ya Rũgongo, Amos Mwago wa Starehe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi nĩwe Irũngũ Nyakera. Wangapi wa one term Sakaja ende nyumbani, Sakaja ende nyumbani, Sakaja ende. Tumembeba watu na mgongo na wametufanya madharau. Tumeweza kupeleka, amekataa kushukisha kodi. Sisi Nairobi hatulimi shamba, hatufugi, wa kulinda biashara zetu kwenda mbele. Na ili tufanye 24/7 kuwe na access kwa soko, lazima tukuwe na security kwa soko, lazima tukuwe na stima. Focus ni wetu, lazima tuwashikilie, lazima tuone vile hata hao wataweka chakula kwa nyumba zao. Gary Fatara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathani Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ ciĩgiĩ ũteti, atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ makinyĩrĩirie atĩ nĩ nginyagia kĩama kĩu gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027.
hindi ya gikaro kiao kiria gigwikinyitio ni mwandiki munene wa kiama kiu Edwin Sifuna rondo mana maabitha anene kiama-ini kiu. Atongoria acio maugite ni magathagania kigomano kia ajumbe gukindira murugamo ucio na kwamura muhuraniri wa giturwa kia uthamaki wa bururi uria ukarirukia federa ya kiama kiu hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Mwandikito Joel Kimani wa Njuguna ni wari na uhoro ucio makiria. Ona thengia gukorwo na mĩario mĩingĩ gatagati-inĩ ka atongoria na Kenya atĩ kĩama kĩa ODM gĩtikarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027 thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo Raila Odinga. Atongoria amwe a kĩama kĩa ODM nĩ mathaganĩtie mũcemanio magĩtongorio nĩ mwandĩki kĩama-inĩ kĩu Edwin Sifuna, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu John Namoit, mũmbunge Ruth Odinga, gavana wa Siaya James Orengo, mũmbunge wa Embakasi Babu Owino, mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo, hamwe na atongoria angĩ arĩa ona gũtuĩka matinaranĩria na andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro kĩu. Nĩtũgĩire na mweke wa kwaranĩria na Reuben Ndolo ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũcio. We have agreed. They are ready to go for it. Utaona very soon. ODM hakuna pale mtu atachukua, hatutakubali. We told them to have an NDC for that. Then they agree who's going to be the presidential candidate. Sio watu 3, 6, 4, 5 wanakutana huko wana blackmail party leader. Hiyo ndio hatutaki. Hata yeye tutamwambia Sifuna is ready for him, Ruth Odinga is ready for him, Oburu Odinga is ready for him, James Orengo is ready for him, hata Joho I think is ready for him. Thutha tu wa gĩkuũ kĩa Raila mwaka mũhetũku, maabitha anene a kĩama kĩa ODM magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Junet Mohamed nĩ manyitire mbaru President William Ruto kũhũranĩra gĩturwa gĩa president tena rĩa kerĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio ũregani nĩ atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba katika ile broad based government. Kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari tukiongozwa na rais. Mahali wao huko, wao ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuzungumza na mtu mwingine. Kuna watu hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana ba? Kuringana na Ndolo, mũcemanio wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũkinyanĩirie. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩgathagania mũcemanio mũnene wa ajumbe akĩo nĩguo gũkinyanĩria na gũtua nũ ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte na kĩama kĩu. Kama yeye kweli ana nia nzuri ya ODM, akuwe mwanaume enough na aseme vile amesema, asiseme tu na mdomo, akuwe na ukweli kwamba hapa na tutamkaribisha karudi. Kwa sababu hiyo chama, I remember when he left ODM, nilimkataza. Na unajua wanaharakisha eti kwa sababu wanataka waweke hiyo mambo by March waweze kumaji hiyo mambo yao ya hiyo, hatutakubali. NDC itapangwa na wale ma delegates na sisi kazi yetu ni kushauri. Mũcemanio ũyũ ũkĩte mathaa manini thutha wa mũtumia wa Raila Ida Odinga kũria maabitha anene a kĩama kĩa ODM kunanĩra njũng'wa na gũtuithania ngarari iria ikoretwo kĩama-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũciĩ wa Tuginotana. Mwaka ũmwe na mĩeri 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa rũhonge rwa SHA rwarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkĩrandũrwo mathirĩ nĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ma mũingĩ hamwe na marĩa maramatagwo nĩ ikundi cia kĩndini. Na gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ahithũrĩtie atĩ thutha wa gũtamania mateta make wabici-inĩ nene cia SHA gũkũ Nairobi nĩ maiguithanĩirie na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa we ekũrĩhwo thirĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ yake. Mwandĩkitũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. The rejection of claims, the late disbursements, the figures that the CEO shared with me, cumulative for all counties is in the region of 32 billion shillings for public hospitals. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru agĩtetia mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani bũrũri-inĩ SHA nĩ ũndũ wa gũkorwo rũtarĩhĩte thirĩ wa mabilioni ma mbeca kũrĩ thirikari ici. Ica ikuhĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ areyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ agĩtetia
thirĩ ũtanyiheire mirioni 200 kuma kũrĩ rũhonge rũrũ, akiuga thirĩ ũcio nĩ ũthingithĩtie motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. Ndĩra complain atĩ SHA ĩna mbeca citũ. In fact itwarora rekodi ona ti mirioni 250 nĩ 327 million. Nĩ twagĩa na mũcemanio na atongoria SHA. Ende thutha wa mbũkĩrĩra cia gavana ũyũ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩingĩrĩra na gwĩtia gĩikaro gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Murang'a na ũrũgamĩrĩri wa SHA na nĩguo kwarĩra njĩra cia kũrĩha thirĩ ũcio. Na nĩ kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩu, thirikari ya Murang'a nĩ ĩtanyĩtwo kũrĩhwo thirĩ ũcio na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩhwo na makereka, ikereka rĩa mbere magĩtanywo kwamũkĩra mũigana wa mirioni 47. Mbeca icio nĩ itũmĩte tuone mathĩna tondũ rĩu ndawa tũkũgũra naki, tũkũrĩha aruti a wĩra naki, tũkũgũra reagents naki. Kwĩ matungata maingĩ mũno Murang'a twĩkaga unique. Gavana ũyũ akiuga gũcerithĩrio kwa marĩhi macio nĩ gũkoretwo gũgĩtebebia mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Ciĩgiĩ mathirĩ ta maya to Murang'a ĩrateta, kuona ona mwaka mũthiru gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti onake arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũikia ikaya o ta rĩrĩ. We're having problems. If I can tell you as the governor of Machakos now, I have over 700 million in SHA not paid. O mwaka mũthiru mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Anne Mwangangi nĩ akinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ akĩendwo gũtarĩria ciĩgiĩ mathirĩ maya maroka rĩrĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mendekithĩtie makinya ma naihenya gũtacũkio gũtigĩrĩra marĩhi kũrĩ thirikari ici matirĩcerithagĩrio na nĩguo kwaga gũthingithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa wambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtĩ mũthenya wa kiumia ũtukũ taũni-inĩ ya Murang'a arongoreirie gũthingata thirikari yanĩrĩre mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri nĩ araremirwo nĩ gũtoria thabarĩ na araringĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, atigĩtie o ithaa rĩmwe tu akinyie mathaa 40 marĩa aratanyĩte gũkinyia. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jimmy Rongo aguthũkirio thibitarĩ ya Murang'a level 5 gũtangĩkĩrwo arigitani makiuga ciĩga ciake imwe ta higo oro ũndũ ũmwe na ngoro nĩ cikwambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna. Mwandĩki witũ Victor Kenothia nĩ ũratũhinyĩria icio. Muthi wa kiumia thaa 3 na ndagĩka 27 cia ũtukũ taũni-inĩ ya Murang'a nĩguo Jimmy Rongo ambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtĩ. Itanya rĩrarĩ kũhĩmbĩria mathaa 80. Muoroto mũnene arĩ kũria thirikari yanĩrĩre mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki gũkũ bũrũri-inĩ amu ũkoretwo ũkĩnina andũ aingĩ na gũtiga bamĩrĩ imwe citarĩ onakĩ. Tondũ mũrimũ wa kansa ũkoretwo wĩ kĩng'ũki kũrĩ andũ aitũ na nĩtuonete ũrĩa andũ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ wa kansa, angĩ nĩ makuĩte, angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ. Thaa ici tũraria nĩ tũĩ atĩ nĩ tũrĩ na mũini witũ kũrĩa India ũĩkaine ta Njerũ Thĩga, na ndathiĩte kũu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, athiĩte o gwetha ũrigiti. Koguo maũndũ maya magakorwo magĩtũhinyĩrĩria mũno kana niĩ makahinyĩrĩria mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo atongoria mũingĩ na ikundi itiganĩte makoretwo makĩmũikaria ũtukũ na mũthenya gũkũ makĩmũmĩrĩria mu gũtirĩ ũtoĩ ruo rwa mũrimũ wa kansa. Ũhoro ũyũ wa kũhũrana na kansa nĩ tũrona nĩ ũndũ mwega korwo atongoria othe no mawĩkĩrĩre manani na maũtake serious. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthĩnia bamĩrĩ nyingĩ tondũ mũrimũ wa kansa nĩ ũkaga no gakorwo na challenges cia gũtiga wa drain andũ mĩhuko yao kana mbeca ciao. No ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atigĩtie ithaa rĩmwe kĩroto gĩake kĩa mathaa 40 kĩhinge, aremererwo na kũrekia mũtĩ gũkũ akĩringĩka na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Arigitani maugĩte arambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa ciĩga imwe ta ngoro na higo na kũrekwĩrwo nĩcio icũngĩrĩirie kũhoteka ũrĩa atigĩtie hanini ahutie karũrigi. My name is Dr. James Kahura. I'm a consultant physician and a nephrologist. James Irongo nĩtũkoririe atĩ ciĩga ciake nyingĩ ta higo ona ngoro ona nginya meciria nĩ mekwanjitie gũtuĩka affected na twanjia kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo resuscitation, twamũhe maĩ marĩa magĩrĩire, ndawa iria ciagĩrĩire, na rĩu nĩ acokete wega tondũ nginya rĩu nĩ arahota kwaria, blood pressure yake nĩ njega, higo ciake nĩ irathondeka mathugumo wega nginya na mathugumo maingĩ, na ngoro yake nginya blood pressure nĩ turona nĩ njega. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata no ũrĩa ũkũmũcereire thibitarĩ-inĩ nĩ atarĩte Akenya bata wa gũthiaga thibitarĩ gũthimagwo mũrimũ wa kansa tene amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Kandi ĩno tũheanaga ya andũ aya arwaru na kandi ĩyo andũ mena kansa Murang'a arĩa matarĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra nĩ tũmarĩhagĩra na nĩ mathiaga thibitarĩ magathondekwo matagũtinda magĩũka gũkũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.
kuma Murang'a riu tuingire kaunti-inĩ ya Nairobi na athuri a kĩama mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũhũrana na njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩria imwana iria ciatiganĩirio ũnyui wa njohi, athuri acio nĩ morĩtie atongoria metheme gũkungia ũteti mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi icio hamwe na ndawa cia kũrebia, makiuga mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ haraganĩtio nĩ ũhũthĩri wa indo icio. Nĩ mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kamũkwa ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rai athuri rai rĩngĩ. Nĩ athuri a kĩama Dagoretti ya mũhuro matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Harrison Waithaka makĩnyita mbaru mbara ya kũrũa na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, makiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũhũthĩri-inĩ wacio. Ndigwĩciria he mũndũ wothe ũrarera kana mũndũ wĩna ciana iramwĩta guka ũngĩnyita njohi mbaru, tondũ njohi rĩu nĩ nyue mũno, ona nĩ hana andũ tarĩ kũrogwo marogetwo nayo ciana kwanja mũno nĩ maranyua ũru mũno, tondũ mwana wa mĩaka 20 aroneka tarĩ mũthuri wa mĩaka 60 kana 8 ndarenda wĩra, ndarehota kwaria, ndarĩ ũndũ arenda, ona kũrĩa matirenda kũrĩa, no kũringĩrĩrio mwana mũgima anake. Kũngĩthiĩ na mbere ũguo bũrũri nĩ ũkũhuka, tondũ ona matigĩa na atumia. Manyitĩte mbaru ikinya rĩrĩ kuona Dagoretti ya mũhuro nĩ ĩhĩirwo na gĩkĩro kĩnene, makiuga marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ aya na kũmonia mwerekero ũrĩa wagĩrĩire. Rĩtwa nĩ mũgũĩ wa njohi, nĩ tũrona njohi ĩno na ndawa no ithiĩte ikaingĩra, ona gũtirĩ mwana wa kairĩtu kana wa kahĩĩ thikũ ici, tondũ ĩrũ ĩranyuo nĩ andũ othe. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkĩrora indo ũhoro ũcio tũramahoya moe ũhoro ũcio na matue itua oro rĩmwe, ta ũrĩa mũnene wa bũrũri aratuire atwanjĩrĩrie na gũkũ gwitũ, twambe tũmĩeherie njohi haramu na ndawa icio cia haramu, nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra ciana citũ na rũciũ rwitũ rũtikae kũhuka. Mendekithĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩgetha kũhukia ndawa ici, makĩenda aciari hamwe na rũrĩrĩ kũigĩrĩrĩka harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Tũgakĩhoya atĩ ona athuri harĩa hothe marĩ matũteithie gũkinya ikinya rĩa ũthuri. Mũthuri wĩra wake nĩ gũthurania, na angĩkorwo tũtigũthurania kuonia ciana citũ njĩra nĩ tũkwaga bata witũ. Wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ ũcio, na kuonia ũndũire witũ nĩgetha ciana ikagĩa na rũciũ. Tondũ ona kĩrĩra tũraheana ona anake aitũ, tũramahe kĩrĩra kĩa njohi ũrĩa magĩrĩirwo gũtiga njohi, nĩgetha gũkũ gwitũ Dagoretti tũikare tũtarĩ anyui a njohi. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina tana Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũingĩre Kiambu na kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ thiru itũra rĩa Mũthara mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ kĩeha na guoya mũnene thutha wa ciana igĩrĩ cia tũirĩtu kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Ciana icio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 12 na mĩaka 16, aciari acio makiuga matikoretwo na thayũ makĩgeria gwetha ciana icio iria itarĩ ironekana. Mwandĩkĩtwo Moses Gige nĩ acerete itũra-inĩ rĩu rĩa Mũthara na akahũndũka na riboti ĩno ya kĩeha. Thabarĩ itũ itũra-inĩ rĩa Mũthara wodi-inĩ ya Wĩteithie Juja tũrakora bamĩrĩ ya Nelly Muthoni kairĩtu ka mĩaka 12 ĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha kuona kuma kĩroko gĩa tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku Muthoni atũmirwo nduka na nginyagia rĩu ndarĩ acoka. Makwa njĩtagwo Priscilla Muthoni, ũguo ndambirio na kũmũria ũkũmũtũmĩte kũ, akĩnjĩra kũmũtũmĩte pampa na mandathi. Ngĩmwĩra mwana no nginya oneke, ndangĩũrĩra itũra. Ngĩhiũka ngĩthiĩ ta mita 100 ngĩũria pana. Bwana Gigi nĩ haritũ tondũ rĩu niona gwatuka ndikomaga, ona nĩ ndigagwo ngĩkoma atĩa na mwana wakwa ndiramenya harĩa arĩ kana ũrĩa gĩikarĩte. Nĩ mũgo nĩ gũkoma ngaikara ngiumaga nja. Makinya manini tu kuma gũkũ kwa Muthoni, nayo bamĩrĩ ya Lucy wa Thithi no ihoru kuona mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ aciari a Wathithi mokĩra makorire Wathithi atarĩ nyũmba ĩrĩa akomaga na mamwethete nginyagia rĩu matirĩ maramuona. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mũkuha Maina. Meciria ma gwĩkũĩra rĩ, ndũĩ meciria ma mũndũ ndũngĩmenya na 16 years rĩ, no tũcihe meciria o bado ma gwĩciria maũndũ mangĩ, no ndiramba gwĩkĩra hau tondũ niĩ kũringana na ũrĩa mwana ũcio hindi mũrerete rĩ, ndirĩ ndaigua kana ngona ona itũra nĩ ira atĩ mũirĩtu ũcio no amũtũmaha athiaga okĩte, no rĩu nĩ ũndũ wa guoya wakwa nĩ kũrigwo compound ĩno yakwa ndamĩrora ũguo rĩ, kana hihi gwakĩrĩ mũndũ wakĩingĩrĩte nyũmba ndirĩ ndĩra understand. Koguo ndĩ mũndũ mũtukanĩre tondũ niĩ harĩirie back to school wega na tũkarĩkanĩra. Koguo niĩ ndokĩraga ngĩmenyaga atĩrĩrĩ ndokĩra gũtwara mwana cukuru. Atongoria a mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge George Koimbũri
magiukirira maabitha a borithi ni kugonderera wira-ini. Tondu ni tuonete maundu maingi muno marahanika thiini wa bururi uyu, horo wigie ciana kura, horo wigie andu agima kwa abducto, horo wigie uragani utaramenyekana kuri urauma. Ithuĩ turenda kuheana otamata twahe thirikari ya William Samoei Arap Ruto ciana ici ciũrĩte thĩinĩ wa Juja constituency twamahe thikũ 7 makorwo marekereirie ciana citũ makorwo magĩtwĩra kũrĩa ciana irĩ. No hote kwa thirikari kwa njĩra nene mũno, especially the national government ihote kuhe borithi citũ ngari cia gwĩka patrol and especially itũra rĩa Mũthara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na riboti iyo ya Ngige niyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ thaa 1 nĩ kwamũkĩra mangĩ na njĩra itheranĩte ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo